Now I see places and faces and things you ain't never thought about thinking. If you ain't peeped, then you must be drinking and smoking, pretending that you're looking, but you're broken. Let me get you open. Now Lil Timmy got his diploma and Lil Jimmy got life. And Tamika around the corner just took her first hit off the pipe. The other homie shot the other homie and ran off with his money. And when the other homies heard about it, they thought that it was funny. But who's the dummy? Cause now you done lost a hustler. A down ass brother done been replaced by a buster. And though I got love for you, I know I can't trust you. Cause my crew is rolling Hummers and your crew is rolling Dusters. And just because of that, you act like you don't like a brother no more. I guess that's just the way it go. I ain't trying to preach. I believe I can reach, but your mind ain't prepared. I see you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. More temptation and faith, I guess we living for the day. I seen a man get swept off his feet by a boy with an AK. The situation so twisted, everybody getting lifted. I'm just trying to take care of my kids and handle my business. Cause it's way too serious, so you gotta pay close attention. So you don't get caught slipping when they come to do all the getting. Life is a big game, so you gotta play it with a big heart. Some of us gotta run a little faster, cause we gotta lay the start. But I'll be a fool to surrender when I know I can be a contender. If everybody's a sinner, then everybody can be a winner. No matter your rag color, deep down we all brothers. And regardless of the time, somebody up there still loves us. I'm a scuffle and struggle until I'm breathless and weak. I done strive my whole life to make it to the mountain peak. Always keep reaching, sure to grab on to something. I'll be there when you get there, waiting with the sounds bumping. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. You need to loosen up and live a little. And if you got kids, let them know how you're feeling. For your own sake, give a little. Oh, you don't want to hear that. You busy trying to stack and keep it with the Joneses. Taking advantage of your own. The realest homies that you've been knowing for the longest. But some ain't missing a good thing until it's gone. Could have built an empire, not for the jealousy that divides us. We prefer to keep our eyes shut to what's right when there's something involved that we desire. So hold your head up high if you're poor and righteous. I know time seems strife and problems seem endless. But in times of despair, we gotta pull ourselves together. And if you feel you're out the game, then you need to get back in it. Cause nothing worse than a quitter. You gotta face responsibility one day, my brother. So gather up your pity and turn it to ambition. And put your vehicle in drive and stop by my side. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. As we walk down the road of our destiny, and the time comes to choose, which shall it be? The wide and crooked or the straight and narrow? We got one voice to give and one life to live. Stand up for something or lay down in the game. Listen to the song that we sing. It's up to you to make it be. I guess I'll see you when you see me. I'll see you when you get there. If you ever get there. I'll see you when you get there. Coolio. I see you when you get there. Aruru akinya dakika 33 alicio ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Halo riu karibu sana tucwacwe twi hamwe nginya cia hande thaa 1 hwaini guku ni ceceni hakuhi nawe. Umuthi ni muthenya wa Feel Good Friday. Ani ndo agitumi kiu ahota kuigua maundu ma muhiriga ucio agatagati kamangi maingi tutigire ati weekend twamemukira twina gikeno kiria kiagirire atariki 28 wa 11 tariki 28 wa 11 2025 agatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro ari 2289 Inoro KE jugona irimo official and of course mundu gwitoka Rwembo ari gatagati ga kule gutukinyira tuigue wega muno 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 tugicwacwa turi hamwe. How you doing?
I guess that's just the way. Hajuguna irimu official hakarwimbo Believe I can. Hainoro FM thĩinĩ wa Facebook, I see you. Hainoro FM YouTube, Inoro KEX, Inoro FM _official, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo IG. Nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũrũmĩrĩra na ũtwarĩrie tũigue neza biũ tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Karibu sana. Ni njĩtagwo Njuguna Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. How are you? I'm well, thank you. Oh yes. How are you? Yeah, mzuri sana. It's good to see you, man. Good to see you, man. Almost Saturday. Yes, we are approaching the weekend. Ino menye rĩu rĩu ĩno tũraingĩra rĩ nĩ Saturday ya mwaka. Tauga wega. Ino ni Saturday ya mwaka. Ndirakũnyita biũ. Saturday ya mwaka rĩ nĩ mweri wa mũico wa mwaka. Oh, what do you mean? Watakire mweri wa mũico. Eguo yo tũrathi Monday. For sure. Yes. Kuma Monday rĩu. Harĩ indo ithatũ tarĩagaga mũthuri. Na nĩ ngũgũtara ta mũrũ ta wĩ mũrũ wakwa. Nĩ cirĩ na order kana bata ndũkage ici. Bata ndũkage indo icio ithatũ. One hũ. Uga charger. Uga jacket. Uga tabula. Ona indo icio ithatũ ndukae kwaga to naguo mwaka nĩ ũgĩkũrire ũyũ mwaka nĩ ũkũrire na rĩu ũyũ mwaka ko nĩ mũndũ rĩ ma nĩ hĩndĩ ũregaya mwaka ũyũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ rĩ nĩ wĩtĩtie gĩikaro gĩa ciana ciaguo kĩwarĩrie ciana ciana icio rĩ ciambĩrĩrie kũheo mĩtaratara na mendekithia na matanya ma mũthuri ũyũ ũrorete wa kũhurũka tondũ arorete kũhurũkĩra na ararĩ thibitarĩ. It is true. Na rĩu nĩ arĩkĩtie kũhingĩrwo indo iria nyingĩ makĩria mũthuri ũyũ rĩ arainũkire amenete ndagĩtarĩ tondũ amũhingĩra o iria endete o indo iria endete na arandĩkĩrwo indo ingĩ iria we mwene aiguaga ndakwenda kũrĩa. One hũ arambire arahingĩrwo ini arerwo ini rĩna purines handũ haini rĩ arakũranĩirio na mĩkonde na mĩrita ĩrĩa ĩkoragwo joint-inĩ arĩ mũkũrũ na mĩkonde ĩrĩa nyitanagia ihĩndĩ rĩ na rĩrĩ ligaments na tendons cikirakĩrĩte igakoka rĩ komũ na nĩ kamirũkaga na kahana rĩrĩ ũngĩkarwa geka hĩu mũndũ na atangĩona na kũrĩa mwena ũrĩa translucent kaũndũ aratigĩirio kau na arerwo arĩage ga gũtherũkia ngerima na higo rĩ mani arakũranĩirio na mboco. One hũ nĩ aiguaga ũru mũno mani ũhingĩirwo njohi ũkerwo atĩ rĩu ũrĩnyuaga maĩ handũ ha njohi ũnyuage kĩguo atĩ no kanyua maĩ maingĩ ũgatigĩrĩra nĩ wanyua maĩ lita 2 o mũthenya. Ndagĩtarĩ auga maĩ ka mũrati na lita 2 kũrire mũthuri ũngĩ tũyaine nake mũkũrakũrũ ũguo twendete kũrĩanga nake regeca anjĩrire atĩrĩrĩ ndahe magego niĩ rĩ rĩu ngĩthiĩ wĩra rĩ rĩu thiĩte ũguo hiũhĩrĩire rĩu nĩ gũka ndĩroka na gũkũ rĩu rĩ ndĩrathiĩ hiũhĩrĩire tũratũngana aranyinainĩrio guoko ndĩratirie ndĩamete guka ndathiĩ wĩra aranjĩra atĩrĩrĩ athiĩ wĩra niĩ ndiũthiaga no ndĩaga na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na karũhĩa ekĩrĩte karatathi-inĩ atĩ athiĩ kũnyua kamũratina naigua harĩ handũ hena ithĩnja ndoya athuri a matura nguru maigagwo harĩa na ndũngĩ maingata no nda maheana atambũri ĩrĩ yao nĩkĩ mwanake amborute nyongo wanake mũtikaheithie nyama icio mũno mĩcura athuri matingĩhota kũrĩa matigwĩtĩtwo he handũ twetĩtwo na harĩa rĩrĩ erigeo kanyame ũkajinanĩria na ngaĩ
Wacinanĩrie nyama na Ngai nĩ kumĩra thuri. Ndĩtetĩtwo rĩrĩ na hau ting'ang'a ũkũngũĩri-inĩ mũnene ma wa kĩmwana gĩa ciarĩtwo gĩa sister yakwa rĩu rĩ tũgĩthiĩ na hau ting'ang'a tũikarĩte hau rĩ hagĩũka athuri tau rĩu tũkĩona maturuma harĩa kĩhingo tũkĩona mokĩte magĩthiĩ marũngĩrĩirie na hau thutha ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tũhanĩre geca tũrarĩa nĩgetha tũcoke tũthiĩ na hau mani twathiĩ ho rĩ twakorire maigĩirwo ini ona ini rĩkayakaĩtwo ũũ na nĩrĩrauma thakame makoiga atĩrĩrĩ ndĩwĩ rĩendagwo rĩrĩa tũthiĩ matigwĩtĩtwo nona wathiĩ kũrũma akoiga atĩrĩrĩ ithuĩ na tũtirĩa nyama icio rĩ mũkũra gũcitara ini harĩ ũngĩ augaga atĩrĩrĩ rĩu nona nyama ĩno ya gũtũndĩra ĩgĩtukanĩtio na thakame na rĩu ndũndĩro rĩu arauga atĩrĩrĩ niĩ tondire terera ngerima rĩ andĩkĩra gakwa kahana ũguo wetahĩrwo karĩa gakarange ambe atumwo rĩgu aya agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ oi nĩ mũkũgathimĩte kĩmenge morotaga maikarĩte thĩ makorota na mũtirima makorota mũrigo ũrĩ to hau ũrĩa wetagwo wa kĩboroboro ĩkĩra harĩa mũneri wa kĩboroboro ĩkĩra wabibi ndũgekĩra indo ici akarĩa matiete no nĩ mokire kũmũkũma ngerima togokia ona kanyamũ kangĩ gathaburia gagekĩrwo nyama ngarange cigacoka cigekĩrwo cina thakame ĩna cumbĩ ona nĩcio icio rĩu cia ndũndĩro ona icio makogokerio magatahia mũndũ gĩkombe marĩagĩra gĩkombe ndenie ngerima ĩyo ndirĩa kenyue yakwa teka atĩrĩrĩ ona hau kamenge-inĩ tathitha tiga gũtinia gĩrima kagĩcece na kamũtĩ kau gakũhaia gũtũndĩra ngerima thiũrũrũkia ũguo mwaki igũrũ bas ikia sakame-inĩ ĩno rĩu rĩ ũmenye tũgakinya mĩaka ĩyo twambĩrĩrie kwĩgwatagĩra nyama nginya ĩtarĩ itũ na nginya tũtigwĩtĩtwo no rĩu rĩ nĩtwarĩ na resolutions njũgũna cia maũndũ marĩa mũndũ arendaga gwĩka mwaka ũyũ na mambura mathiraga mwaka ũthiraga mweri 23 mwaka tauga biũ hau ndinanyita mweri 23 December rĩ ũtekĩte ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ekaga tiga kũrĩa thikũ icio ikoragwo itigaire from 23rd kau gako gatigaire hau kawiki kamwe rĩ gatirĩ atĩ magongona mangĩ tiga ma mũciĩ so mũndũ ũraugĩte nĩ akũhikania rĩ watigia thikũ 22 wethe mũhiki ũmuhe etĩkĩre aingĩre boxi mũthiĩ rũracio ũhande ithĩgĩ tware mwatĩ na harika njohi ya njũrio no gurarie mwĩkio iki mũndũ ũrabangĩte kũgũra ngari mũndũ arĩte Ngai mwaka ũyũ nĩakũgũra ngari ya mirioni 1 ũmenye o mũthenya na thikũ tweteke tũgaire mũndũ We wish you were ogane thikũ 22 tũtigia thikũ rĩrĩ nĩ nginya mweri 23 tũtiĩtie thikũ 23 aya ciringi mirioni 1 tũmegaire thikũ 23 tũmenye andũ gũsave kĩndĩ mũthenya Aido ngiri 43 ni urabatara ngiri 43 muthuri na magana mana ma 78 na ciringi magana mana ma 78 na mateni meri na ndina matha ici nginya icio 78 ire iguru no nguri we waugite urenda kana mwaka uyu we muiritu ni urenda kana umuthi wike bidii oe Ngai kaingire
Oe kaingire kari thandi trimester. Umuthi hwaini ri, umuthi wako mari. Ohoe Ngai akunyitithie kigunye. Muthuri akuringithie kigunye. Rucio ri ukaremwo gukira rucio urigo ai nikitara hota gukira kirora ndari Karakiki. ni karathako wega Kana waisi gutingehoteka. wagucia kaduru o uri ukore maratathi maita mario thiete kiriniki. Unless miracles are going to happen. Kule resolution we ikireire cia wana. It is true. Na hiti kuhinga. Mundu uraugite ni agwaka. Weje muthingi. Kuma thaisi ginya kindu 6:30 ri ugwe mutaro. There is no problem. Ginya tha igire ori ciukaire ithatu ya mahiga ya muthanga na ya kagoto ciumo thutha ni bikabu ya thimiti. Ucokeriri wake kimurika muizi ni uri kago nginya utuku wikire kimurika muizi icio ngari gikinya oguo ri ugwe mutaro wambie gukoroga. Mundu augitenda kwambiriria uriithi. Mundu augitenda kwambiriria uriithi wa ng'ombe. We wina munyaka. Mundu augite ndithemba gakwa gikamarita twendi. Thie na ugukwang'ang'a uiye ng'ombe. Ai na munyaka. Enda wibe. Hiyo no ukame tu. Hadi ondoke. Sasa kamua ya wenyewe lakini ukipatikana shauri yako. Bwana. Nina hizo hizo nile kuingia madu matu andikire hato twakiri nacio. Ole wa January. Cia Dithemba. Cia Dithemba ati mwaka uyu uria ndirenda gukorwo hingitie. Mwaka uyu ndirenda ngorwo nyonete wira. Na ngorwo at least itagwo white collar job. White collar job. Na o hau ri oro riu ndagiroketi riu njikaraga Nairobi. Wewe ugite oguo ri roka interview rucio. Next week yuthame. Mwaka ni ukurire uyu. You see time. Time does not forgive. It doesn't. Mathaa matiohagira. Abana. That ticking of a clock is very dangerous. Urorete tha uguo oyaringa kamutiri ukamenya ndikaringa ringi hau. Ucio ni uhoro wa thira. It will never write the same figures again. That is right. Uguo ri riu ni wike wega. We resolution iria wandikite hi ni uhingitie kandu hingitie yaku ya ririko. Ye ndihingitio na emwe. Ni ndandikite tu maundu tuingi. No riu ndituhurite star ndigo tukari forward wani muno ri riu ndi atigarie riu mwaka uyu na resolution yo turathie 2026 2027 ukurugia ici na riu icio ni cio ngukari forward thie na cioko wa mbere otiga twamenanire na nyina irimu mwambiririo-ini wa mwaka uyu nditungire na kana ni au ri wakwa ni muritu at least wakwa nderutaneirie nderutaneirie ta gaturu hindi ya ime ri mwiri onako gutiko gambwo ng'e mwaka utondire cua ni riri tondire arona tuyindindi hau uguo no kuringana na experience na mauthi ri mweri wa iri ndingikiria hana ucio ni muritu uguo we mwambire guikania iguru haria mieri oria twamenanira mieri na ya mbere ri ni twakari forward maundu mo akiuga ndarenda mothe akiuga apana hakuna kauni kamwe ni uguo gikari forward kauni ko kari forward ugatire nganja ndaugite atiriri ni ngukonda cenjia ngogoyo ogakari ndendete gucenjia na riu ndiatigitie hanini biu ndikendie no ti ngure kangi ni njikario ndukambe ukendia gakogoyo kau ri ni ngukuoni tugeka nako ndugukendia tha ici ithe bara ndihingurirwo bara ni hingurirwo ya na hau hanyu umenye riu migunda yanyu yamba ya shoot
mathogora hau nĩ ndwĩ nĩ mũgũkuhĩrĩrio mũno nĩ bara nĩ gũtukuhĩrĩria mũno hau hanyu rĩ mũgũnda tondũ ndĩenda gũkuonia ũrĩa ũkũruta bunjo cũcũ wa Irimũ akũhe mũgũnda ũheo haku ũheo wako hau rĩ no twake karabu high class gaikombe kana twendie rĩu no twendie gakari ona nĩ mũgũnda-inĩ hanyu ĩni o gwitũ mũgũnda ĩni mũgũnda hau twake rĩrĩ hau no twake karabu ka high class rĩu ndwĩ nĩ mwakinya kĩrĩa highway tucoke highway no matino manini nĩ manini rĩu hau tuthondeke handũ andũ marĩkerũragĩra rĩu ũkendie wona wathi kũrĩa rĩ waruta bunjo rĩ rĩu neo igai hau tũmenye kana nĩ karabu kana twendie mũgũnda ũcio tũmenye hana tũkũiga karabu hau area cia Mũrengeti hau ũguo Mũrengeti na hau nĩ tũkũnyuĩrwo hau tũkũnyuĩrwo kĩrĩa tũgwĩka no gũthondeka ũndũ rĩrĩ nĩ ũrĩ wathiĩ Chicken Inn ĩrĩkũ hari Chicken Inn mũndũ athiaga ũgakora tũirĩtu ndirisha-inĩ ona ndũrakona nĩ ga speaker gakoragwo ho na twĩ na receiver ũgathiĩ ũgakera atĩrĩ ũgaplay soda tutagwo drive through tũthondeke karabu gaikombe ka drive through nĩ no karĩ ũkĩndũkĩra hau rĩ ndereba ndũ tũratangeti matatũ nĩ ndereba na thii yake ndere tupitie hapo drive through agokĩra ho inyuothe nĩ onda ndirisha-inĩ kikombe moja kubwa black kadogo regular drive through gagikombe no karie na weke jinja aka kaisi jinja alafu mimi usiniwekee mlija Muka mwena ũyũ ũngĩ rĩ muka mũnetwo na nĩ tambura mũthiĩte nona kau no karĩe ka drive through kega kau no karĩe barabara-inĩ na gakwo igũrũ gakwo rĩrĩ rwembea rĩ mabati rĩ gako karĩ igũrũ biũ ta kĩnyuĩro kĩa ndithũrũ nĩ ũndũ wa mbathi nona manashipoa makĩambata na kũu na Bukinya mahĩtũkagĩre hau no nginya tũmenye ũrĩa tũkũhũthĩra bara ĩyo no it is true ĩni wendo menye ũrĩa gwĩtia igai ngũmenya ũrĩa tũkwĩra na kũu ngani nyĩrĩ kũngĩgatutha no ti kĩndũ gĩkĩrĩ kũrĩa kĩrĩ nĩ tondũ airĩtu a matukũ maya nĩ magayagĩrwo aca ndigũkuonia ũrĩa tũgwĩka no ndĩrutanĩrie kaũndũ ngũmenithania mũkũrũ na airĩtu ake watiga matirona na rũheni tondũ rĩu ningĩ kwĩra atĩ wetere tũgatonga mũriũ ndaheo igai rĩ abu ndĩmwandĩkithie wiru ũkanguonie uga atĩrĩrĩ na ndikagarũrũka enda kũreherwo chachi wine one cetwo gĩathĩrĩ kamũthangirathi wandĩkĩte wiro ũkamwĩra mũkũrũ rĩa kĩrore tondũ menye nĩ igai rĩakwo na ingĩheo ĩka rĩtingĩtũteithia kũrĩa nĩ thĩinĩ kũrĩa gwitũ nĩ thĩinĩ mũno nĩ kũrehe korokoro ningĩ gwitũ ihĩ no atũciarĩtwo tũrĩ aingĩ cio no itũrage hau nĩ tũkũra kwanja ndĩrwe ũkithia atĩ kũu ũngĩhũrwo ume gĩtekeri kwanyu nĩ ũndũ ndĩramenya twanyitana nawe wega cikũ no tũmahũre kũmaterorize kũu rĩu ta ndeka inyanya mbere ya thaa 11 rĩu karibu sana tũcũacũe twĩ hamwe nginya ciahande muda wa thaa 1 hwainĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa furahi day nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu it's a feel good Friday na ũndũ kũigua cia feel good Friday nĩ wega twambe tũkũhutĩrie ndeto ngũrani neyo twambe tũkwĩre atĩ ũmũthĩ much later tũrĩkorwo twĩ kũrĩa matũra-inĩ ma Kĩrĩnyaga akuo tũgũkorwo tũrĩ mũgithi-inĩ mũnene wa Inooro TV wa gũkũngũĩra mĩaka 10 kũu tũgũkorwo twĩ kũndũ gwĩtagwo Quiff Sound Station Lounge Mwea Kĩrĩnyaga County tũgũkorwo kuo ũmũthĩ twĩna aini ta Mike Mũrĩmi Wacuka wa Mũcendu na mũndũ gwĩtwo Shomba Junior
Quiv Sound Station Lounge kuria Mwea tugukorwo twina mwago munene ma wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM and of course View Sasa. Joy wa Masharia, DJ Mac George na mudogo to Jonato ani megukorwo magitongoria kindu gigwitwo mugithi ucio live. Mugithi ucio gukorwo kioranio live athini wa kindu gigwitwo Inoro TV wigwike live athini wa Inoro FM na ningi wirorerwo live athini wa kindu gigwitwo View Sasa. Quiv Sound Station Lounge kuria gwitagwo Mwea kasa uchekwe anashido cia kureu tukigira mambura-ini irio guku ceceni hakuhi nawe mbeca cia kuma kuria gwa kindu gigwitwo Changamukia Krisi. Changamukia Krisi bwana. Guku ni kuria turakorwo tugikunengereria mbeca nigetha ukorwo uchangamukite hindi ino ya Christmas. Mambura ithio turamambiriria o riu tene ngengere itari irahurwo. Ni tugukuria kiuria we nawe ni ugucokia nawe ukorwo uri na mweke wa gukorwo ukihotanira kimanjika kia mbeca. Ni atia ndirauga atiriri guku o muthenya tabarira-ini citu ciothe ni urakorwo uri na mweke mwega wa gukorwo ukihotanira mbeca baribari. Mbeca ici irehotanirwo ni mundu uria ugucokia ciuria iria turakuria. Gutiri kiuria ona kimwe ati kiumite nja wa ceceni ya Inoro FM. Turakuria o maundu maria uthikagiriria guku, tugakuria kiuria kigie amemerekia, tugakuria kiuria kigie tabarira citu o iria utuire uthikagiriria na ithue tugakorwo tugikunengereria mbeca. Ugwika atia nigetha uhote kuingira kihitahitano-ini giki? Njira ni huthu muno makiria, ni tondu urabatara thimu yaku tu. Uthie haria ha kuhura uhure *236*2# hari ciuria ukurio hau ucicokie nawe ukorwo ukiingira draw-ini wihotanire mbeca baribari. Atia uthie thimu-ini yaku, oya thimu ndirenda tutwarane nawe riu, oya thimu nataka tutembee pamoja, chukua simu ndirenda gugutiga, oya thimu nitugugwitira mbeca tondu ikiri haha na tutirithie nacio no nginya tutigirire ni cia gukinyira. Ni wanyita thimu yaku thie haria ha kuhura uhihinye kana uhure *236*2# hari ciuria ukurio ucokie ciuria icio uingire draw-ini wihotanire mbeca baribari. O uri uracokia ciuria maita maingi nawe noguo gukorwo ukigwatira mieke miingi ya gukorwo ukihotanira mbeca ici. Ako ni ugeretie rimwe ndukae kunoga, geria ringi na ringi o uguo urageria noguo ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici. Ni tugukorwo tugiciitanira o toria tukoretwo tugitira ahotani acio angi. Ndugagitikire gutigwo na thutha, hura *236*2#. atia *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca. Changamukia Krisi thiini wa Inoro FM, hura *236*2#. ciothi no igukuire meciria koguo uthake na uigiririki. Giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitikirie ni BCLB number 0000258. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Rĩu nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ, twambe tũigue matemo ma mohoro, twarĩkia ũguo tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ, njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Atongoria amwe a mũng'ethanĩro kuma ithũĩro rĩa bũrũri nĩ marutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũrĩa mũtaratara wa ithurano nini cia mũthenya wa ira ũratwarithirio. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Kakamega, Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na Senator wa kaunti ya Kakamega Dr. Boni Halwale maugĩte ithurano icigo-inĩ imwe iragũmĩrwo nĩ ngahĩha itarĩ gĩthimi, kũguoyohia aikia a kura na nginyagia ũheani wa mahaki. Was marked by unprecedented levels of intimidation, harassment and outright militarization of what should have been a simple democratic exercise. Government machinery, from security deployments to state operatives, was used in ways that clearly sought to influence the outcome rather than protect the voters. Most alarming was the scale of voter bribery conducted openly and with impunity. Money flowed freely in an attempt to substitute the people's will with financial coercion. These practices do not reflect a confident government. They reflect a system afraid of the genuine democratic choice of the citizens of Malava. If that is why there was all that drama here in West, yes, 2027 will come, but let them be informed that Kenya is not Tanzania. Mongereire kuga thirikari irahũthĩrire maobitha a borithi ũndũ ũmwe na ikundi cia nyanake gũthoga kura icigo-inĩ cia Malava, Mbere ya Rũgongo na Kasipul. Gũkĩrĩ ũguo nĩ magithĩtie kĩone ũhoro gĩthurano kĩa mũthenya wa ira kĩrarĩ kĩonereria gĩa ithurano nene cia mwaka wa 2027. We raised a fundamental national concern. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election in Western, what does that mean for the credibility of future national elections? As leaders, we remain committed to defending the democratic rights of every Kenyan. We will pursue every lawful and constitutional avenues to ensure that what happened in Malava does not become a blueprint for future elections. Kenya's democracy belongs to its people, and no amount of pressure or state power will change that truth. Naguo mũingĩ nĩ ũrĩtie honge cia kĩũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria nĩguo gwĩthemana na ngũĩ ta iria ironekire hĩndĩ ya ithurano nini cia mũthenya wa ira
na muno makiria meharĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ona kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC yũrĩtio gũkorwo ĩrĩ cemba na nĩgetha gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe nĩ yaharĩrĩka mbere ya ithurano icio. Nĩ mwandĩki witũ Patrick Njoroge ũratarĩria. Kaingĩ rĩrĩa kwanakorwo na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkoragwo ĩrĩ kĩgeri-inĩ ya gũtigĩrĩra ithurano nĩ ciatabanio na kĩhoto na waragania. Akenya nĩ magathĩrĩirie IEBC nĩ mĩtaratara ĩrĩa marahũthĩrire harĩ gũtabania ithurano iria ciraharĩrĩirio mũthenya wa ira, makiuga ithurano icio ciratabanirio na waragania. Amarĩtwo njĩtagwo Daniel Njau kana Bojo. Mũthenya wa ira ithurano kũringana na woni wakwa nĩ iratabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩronire ona IEBC onao merutĩire nĩ marageririe gũkinyanĩria mikakati yothe kila mahali, na tigane handũ hanini haha na harĩa kũrarĩ na maũndũ marĩa kwarĩ namo, na mau nĩ monekanaga hingo ya ithurano. Ndinona makĩruta wĩra ũru. Kĩrĩa gĩngĩenda ingĩciria no improve hanini mwena wa security, thigari igakoragwo ciĩ neutral. Mathiĩte na mbere na kũria Akenya magacĩrithie thayũ kũrĩa ithurano ciratabanĩirio na gũcokereria mawĩra-inĩ mao ma oro mũthenya. No morĩtie arĩa marahotirwo kũiganĩra na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra nĩguo kũhe kanya arĩa marathurirwo kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ũrĩngĩenda kuga mwena ũcio wa mbere ona margin matiganĩte nayo kura 300, ĩyo nĩyo democracy, tondũ ũrĩa ũtindaga ũtongoragia nĩwe ũtikaga nĩ atinda. Ũndũ ũrĩa wĩho wa bata na andũ metĩkĩre gũcoka mawĩra-inĩ mao, marute mawĩra na tũfocus rĩu na hĩndĩ ĩyo 2027 na tũiganĩre ũndũ gĩthurano kĩa mũthenya ũmwe na andũ makenderea na mawĩra mao. No ũcio nĩ woni wa andũ marecirio kũringana na ũrĩa marona nĩ kwagĩrĩire arĩa matangathĩtwo ta ahotani ya ithurano iria ciratabanirio mũthenya wa ira morĩtio kũrutĩra mũingĩ wĩra na gũtigĩrĩra ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ nĩ macikinyanĩria. In 22 months sidhani kama kuna kitu. So Kenya kiko maybe wamalizie tu zile project zenye wenzao wenye waliwaka ama walitoka wamalizie, lakini kusema kulogin na mambo zingine za tunde. Ona thengia woguo no morĩtie thirikari kũgacĩrithagia ũgitĩri rĩrĩa mĩhang'o ta ĩno ĩratabanio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. After politics yafaa niendelee na biashara yangu kulingana na penye nimefika. Nimekuwa nikianzikirani ene politics, najua najitengea kama ni 3 million ya mambo na kata for the every expense support. But when unakuja unaleta government ama kuna serikali zaanza kuingilia personal properties ama families, you get it wrong. Yafaa kama ni government inashughulika ishughulike vitu zenye ule jamaa ameteka aside. Juu hata kama ni gari za campaign, huyo politician anajuanga hizi gari ni zangu personal na hizi gari ni za nini za kwenda campaign. Ngĩribotera mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Na arĩmi a macani gĩcigo-inĩ gĩa Zone 2 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte kaimana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga macani mao kũgerera bengi ĩmwe. Makĩarĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka, arĩmi itinga rĩa cai rĩa Nduti rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara oho maugĩte matigwĩtĩkĩra marĩhi ma macani maigananio gatagatĩ ka arĩa matua cai mwega na ũrĩa ũtakinyanĩire. Joseph Wachira tũtirihĩre na ici. Itinga-inĩ rĩa gũthĩa macani rĩa Nduti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmũcemanio wa o mwaka wa arĩmi wĩkĩkĩte, arĩmi makĩyumĩria kwa wĩingĩ nĩguo gũtarĩrio marĩa mareyumĩria sekta-inĩ ĩyo. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arĩmi mareganĩte na kayũ kanene rĩendekithia rĩa thirikari rĩagĩmaine na gũturanĩrwo hamwe kwa marĩhi mothe ma matinga ma cai. Mbeca cia twathũkũma cigaikio kũrĩa na bengi ĩrenda kũheanwo ya commercial atĩ ciambe gũikagio kũ interest tũkaka atĩ ithuĩ mbeca citũ igokaga direct to our factory. Andũ acio nĩ ũkorwo reta kũingĩra nĩgetha moe mbeca citũ marĩage. Nĩ merwo ithuĩ twĩna ruo na indo citũ na tũtikwenda mbeca citũ ithiĩ na kũu marenda. Nĩ mareke ũguo tũrĩhagwo mbeca citũ tũrĩhwo. Ningĩ arĩmi aya no mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũmatwarĩra bataraitha njerere. Na kuma tene twekĩraga bataraitha mweri wa mũgwanja no tarĩu nginya ndeka-inĩ ndĩrakinya. Ihinda-inĩ rĩu itinga rĩrĩ rĩa Nduti nĩ rĩhotanĩire ta itinga rĩrĩa rĩamũkĩrĩte mũigana mũnene wa mbeca cia premiums cia kĩgĩna kĩa rũhonge rwa Fair Trade bũrũri-inĩ, makĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 40.2, mbeca iria marauga matanyĩte kũhũra njeki mathomo ma ciana cia arĩmi gũkũ. Gũtirĩ factory ĩngĩ thĩinĩ wa Kenya ĩrakĩrĩ na premium nyingĩ ũguo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ kũrakoretwo kwĩna project twahĩtũkĩirio nĩ arĩmi, imwe nĩ tũrahotire gwĩka mwaka ũyũ no tũtinahota kũhũthĩra mbeca icio yothe. Tũrahũthĩrire mirioni 23.7. Na Fair Trade nĩ njega
niĩ no njuge nĩ njega tondũ nĩyo ĩratũthomithĩria ciana. Arĩmi aitũ nĩ matwĩrĩte o matingĩtĩkĩra matue macani mega no ũhoro wa irĩhi ũkaiganana. Ũndũ ũcio ũngĩ matwĩra nĩ ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ mbeca cia macani ciendio igathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩgetha igacoka ikaneo mũrĩmi. Ici cikoragwo ciĩ private companies na andũ marutaga biacara kũringana na ũrĩa monaga kwao kũhana. Inoro FM kuma Dutika Dara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shoa. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shoa. Yunagaredi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingĩ. Thank you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona
biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rĩmwe a Kenya nĩ mekaga ciĩko iga gũkenia no kamenya atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩa andũ makoragwo na ũmũndũ, harĩa andũ merĩgĩte kuona ndereba ũmwe wa rori agĩtwarithia ngari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na rĩrĩa mamũrũgamirie magĩkora arĩ mũrĩu mũno gũkĩra Mũtigairĩ Kamarũ akiuma kwa mũhiki wa mikosi. Nĩ mamwĩrire oime ngari-inĩ ĩyo na makĩmũgiria kũmĩtwarithia tondũ angĩathire na mbere kũmĩtwarithia nĩ ũtũũro wake angĩaikirie ũgwati-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Wona mũndũ agĩtwarithia ngari ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ wega ũmenye ũrĩa ũgwĩka atige gũtwarithia ngari ĩyo nĩguo mũgirĩrĩrie gũikia mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Na tũgĩka ũguo nĩ wega twĩke ũguo na njĩra ĩna gĩtĩo, thayũ na ũgima. Ndũkarĩrie mũndũ ũcio ũũru, ndũkamũrume kana ũmũhũre. Nĩ wega tũmenyanĩrĩre ithuĩ othe barabara-inĩ nĩguo tũkinye ithuothe kũrĩa mũndũ egũthiaga. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, Wathiomo,
ndenda gukuria atiriri njuria atumia marwa ni kiraini-ini ya irio cia mathiko na Mike mataroranira kiria nyamu ici ciohaga guku rugongo macitarura no ni riri irio cia muingi ri ni ire roho muru nonaga irio cia muingi hindi ciothe ni ire roho muru ndaugaga ni cia mathiko-ini ona cio hikiri ukionaga mundu utangikiriria arume metha yake itwo kureta nona metha no ukona mundu utangikiriria metha yake itwo ti kwenda irio ni ire roho muru cia muingi itondo gwaku ri githe twetagirira irehwo metha-ini na ikurugagirwo riko na wetagirira irehwo no wathi muingi-ini ri mundu onaga tate kuhuna wanyuma naku niguo irio cia muingi ni ire roho muru yatamuranu oi ni gutamuranu na marunda na maitaniriria thubu marutanaga nginya wigi ukonwo wi mwenje o hau ndondo wa irio irio-ini cia mathiko na ngwire ohoro wa ma ona ngiko wina ng'aragu iriku psychology tugaga iciko cia mbere ithatu nicio ihunagia mundu niki wonaga mundu gwikirite irio thani-ini ri agekira nginya karigagwo kakuira neighbors ate no iciko meguthecereria kando no ni ciake wiki tondu psychologically ri no muhutu no aruma iciko cia mbere igire ithatu ri akahuna nikiona magitigia na kai gutangitua atiriri twathikana mundu akaria kwao tondu kwanjo no ngirora budget ya mathiko ri mbia ire nyingi muno thutha wa ithanduku ri ni cia irio iyo na hamwe irari nyingi gukira cia ithanduku ciandikagwo hospitality aca ndauga atiriri maundu maria meri makoragwo me magoro mathiko-ini ri ni ithanduku na irio itongoretie kotana na ndego iria turarire na guku bondo ndegwa irarehagwo na marori na tuikare ku nginya turi igathira irio ni ire thina cia muingi yes na nikio ni ri yes personally ri yes ndiriaga muingi-ini yes ndiriaga ndihotaga niguo guthiaga no na kundu kungi DMC ni magwo nginya ni kuria ningagiririo ni andu aku ngakimera kigikira itu nyama tonini rwa kumeria ndawa ni DMC njiraga Joyce atiriri rucini andugere igu wega one ngaria wega ta muthungu kahuna pa riu na ndathiri ni urinyonaga ona tumai tondu ni icio cia muingi ri ni ire mathina mangi tondu mukimori urugeirwo gathiga ukarirwo Westlands ukini mukuire na mukunikire ri ugakora na itogotire yukai niki wonaga irio nyingi cia muingi mathina ucianjiriria roho cio muru andu gutharana ri no muoroto uma atiriri yes andu aitu ri yes ni matiga gwikirira irio cia mathiko gukira gitumi kiria gitumire andu moke ni uramenya ithanduku rikihera ni kuri andu makorwo marite raini rikihera ritari rirakinya irima-ini ona ngima ndonire handu marite makara marorete haria metha-ini ya muhunjia moi-ini ho irio ikuigwo ona matiaritwo irarirwo no ni manjirie raini irio ni ire thina andu aitu ni makigia adabu tondu kiria ndirona kirora thiini wa society ri ni adabu niguo na andu aingi makorwo mena meciriria ya thi muno ni tuoe meciria iguru hanini mathiko ni maheo priority niguo gukira irio iria iroka kurio kuo ni horo wa ma uthie thayo ona tondu wa riri ngithiaga ugigithie na hau ucemania na ithe wa Njeri uyu wa Karen ri kana muthuri ungindira kwiria munata wakwa witagwo wanja waku Rivers niguo mageithie ningumageithia no mere tondu riu turete mambura ri mamenye uria mareka mamenye uria mekwibanga ithe wa Njeri no akigua niguo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nikuo Ngai agocagirwo
Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu. Sikia Bwana sauti yangu. Naeleza furaha niliyonayo na hamu ya kukushukuru. Sikia Bwana sauti yangu. Nakufunulia moyo wangu uko wazi, na kumiminia sifa na tenzi Mwenyezi. Napiga kelele usikie Bwana sauti yangu. Sikia, sikia Bwana Mungu wetu. Sikia, sikia Bwana sauti ya moyo, moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo. Ha, ha. Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Na wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Mungu ineno, wewe ni Mungu kila wakati. Ukutaka raha zinipe kiburi, ae, ukanipimia na taabu ziliponishambulia, ukafungua Bwana mlango nikatoka salama. Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Na wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Mungu ineno, wewe ni Mungu kila wakati. Na vipaji ona ukunipa vyote, ae, ukanipimia. Ingawaje nilipoweka juhudi, ukafungua Bwana mlango nikatoka salama. Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Na wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Mungu ineno, wewe ni Mungu kila wakati.
Mungu kila wakati, mwenye furaha. Wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati. Mungu ni neno, wewe ni Mungu kila wakati. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, nakuja ninaimba wimbo watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba shangwe na chereko, nakuja nimebeba kinanda watu wakuhimidi. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba sifa kukupamba, nakuja nimebeba maua Bwana watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Milele ni Mungu wa pekee, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Milele ni Mungu wa pekee, milele na milele. Milele na milele, milele na milele. Milele ni Mungu, milele na milele. Milele na milele. Amaunta Kizito Makuburi, mtakatifu Kizito Makuburi aroretagwo bana, wewe ni Mungu. Ya Kikatoliki hapa. Nyimbo mzuri sana ile. Hapo kweli. Mpaka wanapiga tarumbeta. Wapiga tarumbeta. Na kinumbi. Kinumbi ni nani wewe? Ndio hiyo hapo. Hiyo hapo hiyo. Hii hapa wapiga papa marimba. Na pia kuna hii. Hiyo sasa ni ile inaitwa piano. Ndio. Ile inapiga bass mpaka kwa miguu. Unaona iko na line 3. Ndio. Za miguuni pia na kuna miguuni. Unapiga pia kwa mguu. Kwa mguu sasa hiyo ndio inakupigia bass. Jamani, sanaa hiyo ya kikweli. Lakini miguu wachanganya tu. Inakuwa mzuri sana, alafu haitumii external power. La hasha. Yajichezea yenyewe tu, yajichezea. Ndio. Haihitaji external speakers. Ndio. Peke yake tu. Pale tu kwa kwaya. Tena iko na kiti chake. Mpaka kiti ni yenyewe. Kwa vile waweza sema kuwa imeembebana. Imeembebana. Ndio nini? Kuembebana. Yaani bidhaa zake zote zipo pamoja. Kizito Makuburi kwaya hii. Nyimbo yaitwa Wewe ni Mungu. Nyimbo inayofurahisha kweli kweli wana Katoliki. Wimbo unaofurahisha. Wajua Kiswahili hichi nazungumza hiki ni cha Kikosti. Wale wanasema nyimbo hiyo. Hawasemi wimbo huo. Geli mbaya. Bana, ukitaka kusound Kikosti lazima uweke nyimbo hiyo. Ukitaka nyimbo ya changamsha hiyo. Na ndio sababu huwa unaona hakuna shule hata moja ya Kikosti huwa inapata Kiswahili Ndio. Hawajawahi. Mwanzo wanasema nyimbo hiyo ni tamu. Wale ambao huwa wanapita Kiswahili ni akina Maranda Hai. Ndio. Wenye wako kwenye wenye wako kwenye Kiswahili. Ndio. Sio wanasema si mdomo chao. Hapo ni kweli. Kwa sababu kile Kiswahili wanafundishwa na mwalimu ndio ndicho ambacho wanaelewa.
wale wa Coast ni cha kuongea, wale ni Kiswahili cha kuzungumza, pia ni kibovu, wamezaliwa na Kiswahili kibovu, na ni kibovu ambacho chaitwa sanifu tu, ni Kiswahili wakiita sanifu wao, lakini kwa mtihani huwezi ukasema nyimbo hiyo, unasema wimbo huo wafurahisha, nyimbo hizo za furahisha. Kwa vile nyimbo zipo katika ngeli gani? Wimbo umeimbwa, nyimbo zimeimbwa, uzi. Ndio. Hapo ni kweli kabisa. Ila Wanakatoliki wafurahishwa kweli kweli. Wanakatoliki wanajua ni sana. Unajua Wakorino hawana kwaya. Wakorino bana ni ovyo tu. Si ovyo. Wakorino bana. Hapana. Yani tu ni ule mtindo wetu bana. Mtindo wetu hauruhusu kwaya. Hata ukiangalia Wakorino wawili wakiimba nyimbo, labda ikuwe wimbo aina ya gojera. Gojera ya majibizano. Wimbo wa majibizano. Ndio. Hawawezi imba eti kwaya, eti Mkorino mmoja aibe bass pale. By the way uliona? Ti Mkorino aine bass yo giteno yo gisaplano. Ni ukugire mwena waku no ri ungi mwena wake turuge iguru ro igwe rwimbo. Ari ndi twageretie guthondeka gakwaya. Ati tuindage kwaya ya Korino. Sirare sidonyo. Sirare sidonyo. Sidonyo. Sidonyo ne kugatia. Dioi. Ne mulina maudu mutwale kwa saita. Ndakoliria baba makina. Sidonyo. Sirare sidonyo. Sirare sidonyo. Unetweka. Sirare sidonyo. Sirare sidonyo. Sirare sidonyo. Gakireka kuingirana. Ndui kwaya ici iko nginya na facial expressions. No ni kuri kwaya ingimani ihitagia facial expression haria hega ri mani maina ata maraigua ruo kwaya ingituma wiriririe guthie kwa ngoma. Agati riri ati ina kwa Mungu tutafurahi, tutafurahi, kwa shetani tutachomwa, tutachomeka. Wiriririe guthie kwa ngoma ugacinwo uthio kahie kukwira gikeno. Riu ri ira turagitigana na muratiga ndi muthomeire moimirira because I was closer to the sources. Adiriri agaithirikana itago Eddie Lescano. Eddie Lescano ri niwe ukoragwo ari cameraman wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrashuti content. Aranjĩra arĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo akora akiura Eddie Lescano arĩ kũndũ gũgwĩtwo gwa Kũng'ũ rĩ, akauga tũgeithie jeshi yothe ya nduthi ya puru. Gwa Kũng'ũ nĩ Njabine. Aca gwa Kũng'ũ nĩ njĩra ĩrĩa yarĩrĩ ya gũthiĩ Nyahururu ũgereire Nyĩrĩ. Mũiga we ũmĩrĩrie ndahitie na kũnene nĩ ũkũhĩtĩti kone bara rĩ ũngĩahũrwo kue ingĩahũrwo kũragwo. Agakĩnjia tũgeithanie gwa Kũng'ũ kada cia puru harĩa Rĩcaũ tũmageithie mũno nĩ Eddie Lescano. Oneho yetagwo Eddie Lescano akoraga cameraman mwega muno na niwe unjikagira riri nginya auditions hindi ria ndirenda andu akwa act nao. He is very good at that. Ukijite hindi mwe njiki ati no guri ndihaga. I usually pay my actresses and actors well. I pay them well. Ndukijiki ati ni urenda wira ndienda ungihota ku act ha haria uraigua strength yaku iri Rita mundu ta Dada Sara strength yake ri amirutaga na ku act ta mami. We ungihota mwena uriku? Ndigo ki actide ona ni go actide mutumia mukuru kidogo. Mutumia mukuru. Haya twambie wira. Okay. Haya. Shosho. Yeah. Shosho. Shosho ni doka nyumite na Nairobi. Agena ki. Ndiage ko gucerera shosho. Onka naki. Doka na ngari ndaumira haria bara. Yakuria mũrigo mbegiga. Shosho da. Ogamo koma theri. Aza shosho da kurera cumbi na mbaki. Aria cumbi na mbaki. Aria kĩũguo ngĩ. Ndathomire gwa video rĩu.
cio ndori huthagira mbaki bakeno doma kwa mutimio ngi ndimutwarire mbaki ikogwa ni wakamanu iko akamanu uwe mbaki enda mwikia ritho okay riu ri hari kindu kingi ndakurera cucu ngerima tengerima itumurago ehio kaingĩ cucu rĩ ndaikaraga mũno atathiĩte kahinda na atatuĩte mata atĩrĩ nĩkũmaceha matũrĩ cucu kanjũria ũguo kĩhĩ cucu kotũrawethaga kũnumĩra aya riu eri rucio wauma show yaku ya Saturday ri ukawira wi cucu ndi cucu ndirahota haya not tundu no hage cucu ri no uhote kudabo tarugo itagwo riri kudabo cast no uhote kudabo cast ni muno ungihota rolo eri kwingi ni ndamenya oyo ya cucu wi murogi hati problem haya riu uka kwa murogi riu ni ndoka ndienda kuroga riri ukorogeka uriri ukoroge mugikunjo twina thina uriku na mugikunjo ni arathira gukuhira ini futwo haya ni ndogaga uka witagwo murogi yu na nginya wite kiritwa kihana na guku ikamba-ini njita murogi Kasongo acha wi mutimia ngejita katui njita katui mundu aba gukorora ari nja nigetha murogi amenye ni wake ja eherie tu indo twake okay no cia gukorora katui ndagitari katui kugatia nenie ndoka guku mbataire kamuri ukodatia ndi ha murango-ini njira ingia kinyume na uge na gikamba riu tondu retua muikamba ingira kasuta aje ikamba riu atiri eta tina aya shosho katui nende shogwa ndagitari katui ni ndoka ingere na nyunjule ndoka ngienda uteithio wake ni kuria ndutaga wira ri ihanjogo ya mwili umwe guthondeka utarehete njogo ihanjogo njirochi mucodo katui iyo ni ngugira rio galayo murogi ndangigukobithia ni wahotana rucio ri tukiandika script na leskano ri reke riri nyambe ngwikira riri ngugire kaundu ukuigua biu ni nguhota wira neguo ukana njogo already riu wina njogo ndoya riu he thina wako okay riu ri katui ndagitari katui njogo ni weno na riu kuria gwitu wira-ini ri hari mundu urathiira muno egwitwo etagwo mugikunjo na arenda futwo kenya mbele mwana na gichichio eda mwana na gichichio kamuri masindelu masingaru kolo wathi kwa murogi uhoro wa gicicio ndinaigua ta watungira haha we wira
ageithio no mundu ita Maganda Msinyaga arauga ngugeithie muno ageithio ni mundu gwitwo Mora Manchester ageithio muno ni kaire tukangeta waliri mwalimu Anita eta teacher Anne nimesalimika sana ngugeithie ageithio ni muthuri ungi wetagwo mwalimu Francis Mongai akoragwo matura ma Rodiani Rodiani ni kundu kumenya no Rodiani ni itura ngumenya muno oneho ni kuri ororete uhitukite Nyaikuru ageithio ni jambe ngitagwo Thandi wa Kabera ajira ngugeithie ma ukumugeithia ndageithika muno Thandi arauga mugeithike muno akamamu akoragwo kundu gwitagwo Kayole Kayole ka Nyahururu Kayole ka Nyahururu ni gukamenya Kayole ni handu ngumenya oneho auga ngugeithie na wageithio muno ni kairitu getagwo Anne Mugaka Anne Mugaka na kuanga pale kunaitwa Roosters anasema kusalimu Anne Mugaka anakuwa Roosters namjua sana anasema kusabahi kweli amesabahika mie ageithio ni mundu gwitwa Karanja gwa Cairo ageithio ni mundu gwitagwo Virginia Waweru Virginia Waweru akoragwo kura gwitagwo Survey of Kenya anasema kusabahi nimesabahika mie ageithio ni mundu gwitwa Kim of Medicine ageithio ni mundu ngikuga atiriri salimia ngamini etagwo Steve Touch Steve Touch anasema kusalimu kweli amesalimika bwana hata umesalimiwa pande hii mondo no na Sharon mtoto wa mama halo arauga nake nwederore ya side chick Sharon ndi to ciake ni tugucingira na uriku uria wagirire tugucirora tondu riri aya nio mahagura karici aya niwe uyu niwe rai muini wa rwimbo ruria no wa muthendeko we are not as happy wageithio ni Mankush hi Mankush dakiri ho mundu gwitwa Mankush aliokuwa ajira you always make my evening kwambia huwa tunamfurahisha sana tunasema asante mwalimu Jago nimekufikishia zake namsalimu sana that song is very good bana aliulie wageithio ni mundu gwitwa Dr. Irongo wa Shine bana Dental Clinic asema kusalimu nimesalimika sana aliokuwa Shine aliokuwa gwitwa Shine Dental Clinic no ala maruga matura ma Jogoo Road arauga atiriri amerudi mjini alikuwa ameondoka kidogo ila salamu zikufikia tu ni atie gutumaga ngeithio uguo Dagitari Irongo ni aturore ni kwa December dagitari turore au magaragie na kiondo kia beba-ini ni mundu ri kuringana wira uria arutaga ri kiu kimugurira ri ukamenya gakibisa gakuringana wira uria arutite it is true kari ithui ha tungitua kugurira mundu kindu igua atiri kau ni ga classified kamwe kaigua ona matangi kinina ga commercial riu nake ndari igua atiri ona no makini na irima rimwe ria thanda muiru tuikiri irima rimwe ria Ikamburu Italy, but he's a good man. A very good man and very social. And by the way, kuria riri. And a professional too. He is indeed. Kuria gwetagwo Shine ri. Aya na kwana na hire. Aya ndironi anenehetie. Na very big hospital these days. And I saw also ni atwikite very serious na maundu ma machine. Iria ciagirire gukorwo ikirora magego utige kuringa ringo na gakiria oneho ndagitari ikona matharau mani ni aringaringire igego na ni umwirire ni rio ni riu ndwe mundu maya mangi akoragwo akirite okiringa ringo ni hiyo hiyo tajuria ni hiyo ni hiyo na hiyo ya guthwo no igwa no akaya ukaigwa ringi atiri athia na sio hiyo sio hiyo umesema ni hiyo agukuringa maita matatu Irungu ndeka ugwari macindo ni amerithagia mundu akitumiria ukona magego mothe hari na magego ma mundu ni macongi screen ni ndwe mona guginya meri ndwe ithue ndia turenga ri kira tuona na magego tutakuwa na meri riu iyo rio ni scan
ni digital scans ta iria ciona mahindi riu yonagana na kou thiini riu ni gukiona atiriri riri na inflammation riri na kena riri riejeku riri nerves ya gate uguo ndonirio makwa ngikana magego macio rora ikakuri irimu mukuhurite bicha matunguha muno yakigeithike ajira ngugeithie ma acoka geithio muno ni mundu gwitwa atiriri mundu witagwo Fantastic Njogu yes kerauga ngeithi nyingi mundu gwitwa Reverend Kihara ajira ngugeithie ndageithika kule gwitagwo Warubaga wageithio ni ithe wa Njoroge gwitwo Ngash Njoroge ni ndageithika muno ari okuri ari magogo ari okuri ari magogo na ni aroiga wega ta wega gwa Kung'uri ni kuri Ndaragwa gwa Kung'u Ndaragwa just umete na Nyiriri just before you reach Ndaragwa town ile mwaka-ini wa Nyandarua na Laikipia ri one ukora hau hetagwo Ndaragwa ucio ukora gwa Kung'u uthie mairo 4 na ukwamba uthie mairo 4 riu coke ukingire Nyahururu one hu matura ngukimenya muno macio auga ngugeithie muno ndageithika piu na mundu gwitwo ithe wa Ng'ang'a baba wa Ng'ang'a na nyina wa Ng'ang'a ndageithia akura gugwitwo andu akura gwitwo Elbagon Albagon Warubaga ri okay ni makigeithike ngeithi ithe wa Njoroge ni itura ngumenya tondu riu nake ithe wa Njoroge ri ndikio kana ni akihariirie no kuma 2032 guthie nako 2027 ni too soon for him. He's still a very young man. Probably 2032 ithe wa Njoroge Ng'ang'a wa Njoroge kwihariria ki kuria Kimere ni akwenda undu ari kaundu arenda mateithanie onogo ni MCA acha Ng'ang'a ri kiarugame MP na njira imwe kwemwe chua tondu riri Ng'ang'a ndangikiria bia cianyu ndangiria bia cianyu ndui ni tawe no tuguthuthurie Ng'ang'a ndagathuthurio ni mundu Ng'ang'a ndangiria bia cia muingi that is true. Ng'ang'a ndangiria bia cia muingi He's a good man. He's a good man. And wageithio ni kama uka Sten ari kuria Egerton Njoro. Hi Kasten. Salimia sana na Nduru wa Njogu. Nake ni akugeithia muno. Ndamugeithia. Na ni wageithio ni Esther wa gwa Kairo. Hi Esther. Yeye amekusalimia sana na Mwaura Manchester. I greet them back. Amekusalimia. Alitu na dakika citigarite 11 mbere atuiguite matemo ma thina hwa ini thina dakika ici 11 ri ithe tuega tuneana indo muthuri reke tuneane mbeca ici tondu riri njuguna mbeca ici ni cia muthikiriria changamkia Krisi bwana kuria turakurehera mambura ma Krismasi oro riu tene ngengere itanambiriria kugamba mari haha maria turakorwo tugikunengereria kimanjika kia mbeca iria tugukorwo tugigukinyiria hata riu hatu na ciringi 10,000 na no nginya tutigirire twakunengereria kungikinya ati we ni ugucokia ciuria iria ugukorwo ukiurio ciuria ici turakuria ri itire kiuria kiriuma nja wa ceceni hakuhi nawe abana ire o guku tugukurio kiuria kigia tangathi kigie umemerekia kigie tafarira kigie matha o kimwe kiuria kirio kuhota gucokia ri ugacokia atia reke riu ngutware na mutaratara sasa sikia sasa tega matutamba wari nguhe ohoro kundu guku o muthenya tafarira-ini citu ciothe ni turakorwo tukineana mbeca shua iri imwe ya tafarira icio iria irakorwo igigukinyiria ciringi 10,000 ugwika atia nigetha uhote gukorwo ukihotanira mbeca ici ukuoya thimu yaku uhure *236*2# ucokie ciuria iria ugukorwo ukiurio nawe uingire draw-ini na wihotanire mbeca o uri uracokia ciuria maita maingi niguo ugukorwo ukigwatira mieke mingi ya kwihotanira akorwo ni ugeretie rimwe geria ringi ona ugerie ringi amu o uri uracokia ciuria nyingi nawe noguo ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici ati ugwika atia uguthie haria thimu-ini yaku mioe tutwarane hamwe hihinya kana uhure *236*2# ciuria icio ukurio hau ri cokia wona wariki oguo riu ni ugukorwo ukiheo point cia gukorwo iria igukuhotithia ati we ukorwo ugitirwo mbeca o ta uria tukoretwo tugitira ahotani ngurani ati ugwika atia woe thimu uhure *236*2# gutwarithie kahora chukua simu *236*2# ukorwo ukihotanira changamkia Krisi thiini wa Inoro FM hura *236*2#
no uririkane ati ciuthi no igukuire meciria koguo uthake na uigiriki giuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 na nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Haleke tukuruta riu kou tugutware mwe kwa mwe nginya gwa kindu gigwitwo cha autumaga changamkia Krisi ututhie gwa kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Andi tondu kuria gwa kindu gigwitwo SBC iyo ni kambuni ire tongoretie guku bururi-ini agwa kinya ni gukurehera kindu gigwitwo mihirige etigaine ya thota kurutia kindu gigwitwo Pepsi aguthie nginya Mirinda aguthie Mountain Dew agutwikania oginyagia kindu gigwitwo 7 Up ona ginyagia energy drink etagwo Sting. Riu kwa ihinda riri marakwira ati ni maragukungwira thiini wa kindu gigwitwo the festive season ana maragukungwira ana kindu gigwitwo iheo cia airtime cia mbeca varivari ona ningi cia kindu gigwitwo data icio ciothe cikiritwo rungu rwa nguniko ya soda ya Pepsi ya soda ya kindu gigwitwo Mirinda ya 7 Up ya Mountain Dew ona nginyagia energy drink ira itagwo Sting ciothe ani cenjetio nguniko riu cina golden crown uguo ni kuga ati cina nguniko cenjetio rangi kana bota amwitaga ati nguniko icio cia kiria nyota oneho nyota riu ni cenjetio rangi ciothe cigatuika golden. Awona wakunura soda yaku ya Pepsi ya Mirinda ya 7 Up ya Mountain Dew ona kana energy drink ya Sting uratongana na kiheo giaku gikiritwo in form of a code. Uguo ni kuga ati ni code ikiritwo na hau thiini wa nguniko code iyo kuigwa ikiritwo na hau rungu rwa nguniko ina ndemwa ithathatu. Ndemwa icio ithathatu nicio kiheo giaku, kiheo kia airtime kia mbeca varivari ona kana gia kindu gigwitwo data. Hinya thimu-ini yaku *459*3#. Hinya thimu-ini yaku *459*3#. Ucoke utume watuma ugucokerio na handu hari ugukorwo kiandika kodi ino ya ndemo ithathatu ucoke utume ucokerio na message ya gukwira congratulations. Ugucokerio na message ya gukwira congratulations ani tondu mundu wothe ni muhotani tondu soda ciothe acie na kiheo kia data kana hihi kia airtime kana kia mbeca varivari. Wona warikia gwika uguo ni wega ngikwire ati gutire nganja mundu wothe ni muhotani agwa kunywa airtime na Pepsi. Ni wega ngwire ati nduri kindu urarihio kuhinya *459*3# agucoka gutuma ona ningi gucoka gutuma kodi no kiheo tugeika uraheo no hidden charges. Togo wikane andu makinyetie miaka 18 mananyita itemi thiini wa kihitahitano kinene magia kunywa airtime na Pepsi. Iguru ria maundu maria mangi mothe ni wega ningi tukuririkania ati kunywa airtime na Pepsi ni muthako rugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258. Tukuhutirio ringi tukwira ati kunywa airtime na Pepsi na Pepsi. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gikoyo oi jetekeria ngogaithie nguri atiriri kwanyure kuria Githembe na no ku Kahumbu neguo na no ku Muthithi na ndie kana wa mwathi ni anyitire watariria Kahumbu ne kuga atia ndanyitire no ndu gucokera mbugoti gukiga niguo ti orimo etagwo Kahumbu na igitaurwo wega ri ni andu hari ihumbu riu ihumbu ri ni andu akiritiri ugacokanĩrĩrio ni Ngai nyene akinyana gatugira hari iguru niguo miti ya Ngai igakuraho takarima oneho riu ni umbi wa thi irima ikiumbwo ni Ngai ni umbi wa magegania ma mwene nyaga na nuyu wonaga ta gutari Ngai wothondeketwo maundu ta macio nginya njirigite kuona iria inene hagacoka hakage handu hate mai ni kirimo kia mundu kingiwa kana kione tondu ni gutheka mwogo tondu wariri Benjamin Ngai ri no taciarirwo niguo na no takuaga niguo na ndaciaraga Ngai ri ni kindu tutangiciria ni nya waimire ku ni wao kana no ndigukiigwa maitha maitu mamwita githuri kinene
tia maithe maitu gikuyu gitu kimwitaga githuri kinene imagination ya thuri arika ria ndemiri no nugo mesiragia horo muno na mathiri ngai uria hana tondu no ruri rwa kuruterwa hoithio mihianano thiini wa ndurire ciothe iria irithi no ruo rutari rwa menya mihianano na ngwiciria wa Israeli tondu naruo ni ruri ukai muingi niguo ruri rwitu Benjamin ri rwona mbura ni roirari riua na njatara mweri ciekuoi na mithenya ino egokana guthana neno egiri hau no ho mamenyire ni kuri na hinya onge munene muno na hinya ucio ukontrolagwo ni githuri kinene gutukira githuri kiu kinene kiarie nikarire igite ona ndirana kibicai ya githuri giki kika handu hakuhe na tamatuini uguo giikarite uguo gikirorera bururi wakio gioka giakinya haria kirima iguru ri githuri gikira step 1 2 3 gikirage ko taburu kia maitho kuria wone ni githuri kinene muno ate ataburu kia guoko guo kana aria aria negwa acoka ahituka ni heni akinyukia ikinya uguo ni marurume ndikuigua na handu bibilia ini eci nece Israeli auga atiriri ni oke twaranirie nake onake ni aikarire muno igana iri muyo ucio ni oraiteregete bagire akorwo ariukaga na mutheko uri we thiaga Bible yugaga kinya hema yani naga mweri itari ya thirotheri uria wa ngai acerete na ti ngai hende wokite no jesi yake atumite atia kuringana na maandiko ma Bible uguo ngai ri inyokwa ya bala ni riu ri witamburukie no irogo makungu wangu mwethaga mbare ya thuo nyumba yake vinge muiwa nethaga mbare ya wariwa niguo muthuri wa rika ria maina maria mekagira ngotho na ni muthuri mutonyi na mubariri mutugo witu na unduire niguo ona gongoni arure rwitu akiwa ni thai thathaia ngai thai na ngaiga unjuke no thio ni uhoro ucio ni mwega riu ri ni weka wega tondu uhoro wa imagination ri kana uhoro wa kuona na mweciria ri ni wangenia muno tondu tukuga uhoro wa kirima kia jahi kia mwere kirima kia mwere kiri biroiro mutaburuko wa nyandarua kirima kiri ihoro ni kiria gikuria kiria ni menenga ikana ni giki kierongonoti kiria gikorwo batara kira ihoro mamenye ni kuri kirima ta kiu na kari matura icio ni itoka cia bururi wa Gikuyu ni itoka cia bururi wa Gikuyu iria irangirite na ikarigiriria rurire na nduriri na tukaheo bururi uyu witu tukaheo bothi ati tutihotaga uguo muno acha witu ni twayaga irio mundu Gikuyu rahuta na menye ciraona ngai ni kiuthukite tondu na ndiraria tandu ri kaunyitwo wega acha tondu mugikuno wayaga ikamba no kabirio ukabiuno atatwenda turwenda guo muno no waririkana tutanagurana na irio citu ni maturagia nyeki yakio mari ng'ombe nyama ni mugukimotera ni gukuira kwa ng'ombe ciao niguo akwa ni mundu gwitwo muikamba ri ona rehire uikamba Gikuyu-ini ni undu wa kigo ng'aragu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwe shabuno nie kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu atari nganja ucio niguo unduire witu riu ni thinacara hwaini twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo twacokererie tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino good evening thinacara hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro gene motare Inoro FM Inoro hwainĩ maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ.
Aikari a matura ma Kabuteti, Githunguri guthie Karangi gwa Kurino Gatundu ya muhuro riu ni matetete ni guthuka gwa barabara iyo iria maugite koretwo itiganiirio kwa ihinda inene. Ni thina ukoretwo ugitungia arimi gutha inene makiria riria mbura yaura. Matura maya makoragwo na mihango mingi urimi wa cai gatagati ka urimi ungi. Mwandiki witu Wero wa Mwangi ni athikiririe makaya ma muingi wakuo. Guthuka gwa barabara ya Kabuteti guthie Karangi gwa Kurino Gatundu ya muhuro ni ndeto thiite na mbere na gutungia aikari a matura maya ruo runene na kuhinga mihango yao ya o muthenya. Last time hida bara yo yarimirwo kwari mwaka wa 2010 hida yirigite kuona Karangi taga guku. So you can imagine all those years bara te maintain kana gukithondekwo thina tukoragwo naguo. Nitukorwo tukihoya ringi kure no korwo no tuhote kuhoya kure migunda-ini utie kura barari ithu no tuigue tukenete rimwe tondu we have a real handicap hida kwaura. Ni matura maria mari magocai na njira nene arimi makiorota bara ino ta muhinga munene uria kaingi ucungagiriria magetha mao makorwo makiogorwo na thogora wa ruhiu rutwiku. Gweto naguo munogo wa barabara ino ri uni kone no marima kwaura macani no nginya ringi mareho mumiri harami-ini oko ne iria the same. Na kumandara cere yatumagirwo mbere yo yatwika atwarithia a nduthi magwite mambaga gucukithia athii niguo mahote kwambata kirima kiu amu manonera mitino kirima-ini kiu. Ino uri ikarite ini area aturima na ni turima urakora ni turima tuihurite marima na ni bara iragirwo ni itigite ba riu we ta mutwarithia wa nduthi no mira muno. Gataraca gaka ni gakoretwo gagitutanga gitumi ni tondu yo thamio haria yoka haha hagiire gakona uguo riu ukiambata haha hakoragwo he undu muritu muno ndungiambata wina andu eri kana atatu. Gukiri uguo riu mathingatite atongoria athure kuma Gatundu ya muhuro kumathondekera barabara iyo amu ni mathumburite kwa ihinda inene na guthii nginyagia na ku the road is about 8 kilometers. Korwo atongoria itu no metikire na korwo no maigueri ihoya ritu no tuge tuthondekerwo bara ino. Tungienda maturorere bara ta ici bara ici urona cina challenges uguo na korwo no maramu ri no tu appreciate muno. Iceceni yaku ina Inoro FM kuma Kabuteti Gatundu ya muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ iria irakuire thutha wa kũgwa ndemu-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩandai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia Kĩrĩnyaga nĩ irutirwo mũingĩ na athambĩri nĩo mateithĩrĩirie kũruta mĩĩrĩ ĩno ya imwana ici iria ni cia mĩaka 10 na mĩaka 15. Victor Mwangi wa mĩaka 15 ararĩ grade ya 7 rĩrĩ Ryan Njoroge wa mĩaka 7 marathomagira thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩandangae. Na mutino uyu riu ni ururumurite ritana ria muingi ria kuiriga ndemu iyo riri mĩĩrĩ ya ciana ici ithamirio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. No maturite mokite ngwiciria ni mutino ikithiko kana kiirigo gutiri guturenda tondu riu nani ciana ciambirie kugwa uguo ri tutue rucio kana ni wakwa kana ni wa mundu. Gutire mwana ungi uri waga haha na ni mokaga gutega thamaki na gutubira na gutire kuoneka kiundu ta giki ringi. Marita ni Mase Kenywa kamwe ke grade 4 na kokau kange ke grade 7 mathomagira Kĩandangae Primary School. Na kanjo ya magavana ni uritie thirikari nene guthondeka thito cia irio cia mahiũ bũrũri-inĩ. Nĩ itemi rĩa kũrũmbũiya mahiũ kũrũmĩrĩra riboti cia ũrathi wa rĩera ciĩgiĩ ũnyihu wa mbura makĩria gĩcigo-inĩ kĩrĩa kana icigo-inĩ iria ikoragwo irĩ na ũmagaru. Riu arimi aingi magikara na hahu ya unyihu wa irio cia mahiũ. Ani Ngige wa Nyamu ni aratariria. Thirikari riu irorio yarire mitaratara mikinyaniru ya kung'ethanira na unyihu wa irio cia mahiũ guku bũrũri-inĩ. Muikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya magavana Ahmed Abdullahi akiuga arĩithia mahiũ ma gũthamathama ni matũngagwo ni hathara nene rĩrĩ kwagĩa unyihu wa mbura, akĩũrio nyitanĩri wa thirikari cia matũra ũndũ ũmwe na thirikari nene. The weatherman predicts that the long range also will be depressed at best. There are fears that we'll lose a lot of livestock, and it's a very fragile ecosystem. When drought starts biting, we're starting to lose livestock. So these are conversations we need to have. Isn't it time to start establishing now strategic livestock feed reserves, strategic hay reserves, and things like that? Minister wa Urimi Mutahi Kagwe uria waritie kigomano gatagati ka magavana na honge cia urimi kiria kirathie na mbere mwena wa Naivasha akiuga hari na
bata arĩmi mambĩrĩrie kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu iria ithundũrĩtwo nĩguo kũrehe ũgacĩru ũrĩmi-inĩ wao, o rĩrĩ mĩgũnda ya ũrĩmi irerĩkana gũkundera. Technology is what is going to change the way we do, the way we practice agriculture. What does that mean? That means that our agricultural officers, our agricultural graduates must also be invested and must be taught technology in agricultural colleges. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Lilia gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM ni muciĩ wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja ni ceceni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa is Savara na unasikiza shoa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inooro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mucedu na Chomba Junior. Kaindathi manangali yako haisai na niguo ndigane na no ya gutonya
nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quiv Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatire. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetikĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Tupange ushinde na View sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Appendicitis ucio niguo murimu uria turarora ati rimwe ga uhoro wa appendicitis kana kaigangio ona gutuika mundu mugima neragwo ati kana mundu neragwo ndari kaigangio no nyingi ni kuri murimu wa appendicitis reke tutaririo unyitaga ku unyitaga ki no hanaga atia utauke makiria nitakugeithia muno wa mbui o ringi maritwa njitagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga no muthi tugukorwo tukiaririria kindu gitagwo appendicitis. Appendicitis ri ni germs cikoragwo cingirite appendix imwe iria ikoragwo nda na ni part even tutakorwo tukimenid no haria mwiri watigire na gĩikara hau na ndĩrĩ wĩra. Appendicitis ni nyamu twitaga surgical emergency. Uguo ni kuga ũngĩhĩtia ũrware mũrimũ ũcio ni wagĩrĩirwo ni gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ihenya
na muno mathaa 72 matanathira tondu ingigia na infection kana germs cingire hau ni tuthukaga na ngirapcha uguo ni kuga ni tuthukaga ni mai manjagia guiteka nda na mundu uyu ni akoragwo na thina muno ona surgery ni ikoragwo very complicated. Appendicitis niguo tumenye dariri ikoragwo iririku. Mundu ni aremagwo ni kuria, mundu aria ni atahikaga. Kaingi andu aria me na appendicitis mokaga matarite thiku imwe kana thiku igiri. Ungihota kurora nda waikie kara mukonyo-ini ucoke wikaka kangi uthie haha hari ihindi riri mwena wa thi haha hakuhi thungi mwena worio gatagati-ini ri niho tumita McMahon point ri niho hakoragwo mundu niho appendix ikoragwo. Ungihinya uigue ruo na mundu ni aturwo ni na iyo ni utetaga right lower quadrant region, ni most likely mundu ucio ena thina wa appendicitis. Appendicitis yoka ni gwikitwo twiria munene muno kana hihi heo antibiotics kana hihi thijwo na study nyingi na especially even Canada ya ciana ni kurugamia irugamagio niguo andu mathie thieta tondu murimu nduhotagwo ni antibiotics. Gutwiritio ati ingikunyitwo muthi thutha wa thiku ithatu ko nduthinjitwo mundu ucio ni endaga kurapcha na gasajari karia mundu agikirwo aroke kuinuka rucio akone itite mai da mundu ucio ni ikaraga nginya ciumia 2 nginya 3 thibitari na niko complicated. Appendicitis ndiri mundu itanginyita na ingikunyita wikwo surgery ndicokaga. Appendicitis ni murimu uria kaingi ukoragwo ni undu mundu uyu kaingi akoragwo agitahika, mundu uyu kaingi ni akona ruo na nikio ndawiciria njigaga ni wega muno andu magerie please matige gwithondeka tondu ngianjia gukorwo na thina wa nda wajie gwithondeka na nda ni twi thiini ni kioro gikoragwo ukona murimu twitaga appendicitis uthondekwo uru ugathie thibitari riria murimu uthukire na especially self medication iria tuthondekaga ri andu aingi wa moria mauga ni H pylori, andu aingi mauga ni amoeba, andu aingi mauga ni typhoid na mundu uyu no nginya hurwo test na test iria njega na appendicitis tugaga ni kindu gitagwo pelvic ultrasound nayo ni onanagia ibite koragwo hiana mutura na ndigitari amiona iyo no kurutwo ni ngatho muno muthikiriria na Wambui ni kunjitwa ringi hamaritwa njitagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga. Ucio niguo horo na Kinuthia Njenga ndagitari tutariria na njira njega muno makiria ni na ninga gucokeria ngatho njitagwo Wambui wa Muturi ni ngwiraga atiriri ndi haha ni tondu waku thiini wa bururi wa Kenya orodo umwe na thingi matondu tutugatagira national and international levels we ukahota gutwira maundu maria ungihota kwenda gutauka maugi mwega wa mwiri wa nduma na ni ngathie na Ngai akandongoria nigetha tutauke ciigio tongo tukoragwo twinaguo na tutimenyaga wege maine no gima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Anyiti itemi matiganite ni mendekithitie thirikari gutabania mogaruruku mutaratara-ini wa magoti na niguo kunyihia thogora wa uturo guku bururi-ini. Abitha murugamiriri wa ruhonge rwa Oxfam International noe Amitabh Berha atetirithitie bata wa thirikari kuguithiria Akenya a gikiro gia
gĩa thĩ magoti oro ũndũ ũmwe na biacara nini. Berha augĩte kũgũithia thogora wa ũtũũro nĩ itacũkia rĩmwe rĩa kũgacĩrithia ona ũtonga oro hamwe na wonjoria wa bũrũri. Almost 90% of the lower income countries are paying much more in debt servicing than investing in education and health. And my appeal to all of us here and to the Kenyan government is to take these measures to address the question of inequality. And I'm absolutely sure that we can turn the tide. And even an IMF, World Bank, which many would hold responsible for policies which have led to this inequality crisis, are now saying that inequality of this kind is unsustainable. The specific recommendations on taxation, public spending, and social protection will be analyzed and used to inform our ongoing policy reforms within better framework. Gorono ya wonjoria. Nayo kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩtarĩirie ĩrĩ na wagagu wa kũgwa kwa baita yayo ya mwaka wa 2025 na gĩcunjĩ kĩa 25 ĩkiuga nĩ kumana na ũnyihu wa injini cia ndege oro hamwe na gũcererwo kwa icunguruma cia ũthondeki wa ndege. Nĩ itacũkia rĩcũngĩrĩirie kwaga kũruta wĩra kwa ndege ithatũ mũthemba wa Boeing 787-8 Dreamliner hamwe na gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa ndege ciayo iria nene cia ũkui wa andũ oro ũndũ ũmwe na mĩrigo, ikinya rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ona kũnyihio gwa thabarĩ cia ndege na kũnyihia namba ya athii. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kambuni ĩno ĩkinyĩrĩirie ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokia ndege ciayo rĩera-inĩ hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya ũnyitanĩri na ngirimiti cia kwagĩrithia ũruti wĩra wa kambuni ĩno. Rĩanĩra rĩa kambuni ĩno rĩkĩonania gũthingitha kwa rũhonge rũrũ rwa ũkui wa ndege, kĩonereria kĩa maũndũ kũritũha ona makĩria mwaka ũkĩte. Gorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakũndithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shoa Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Wabateire maini. Oikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
kiunde kia Yesu. Tago Bethisaida nĩrwa mũndũ gwĩtwo Reverend Njoroge Gwandarũ. Ona Njoroge Gwandarũ nĩ mũĩ rwĩmbo rũo naruo ngĩrũĩ mũno rwĩmbo rũrũ ni pio ona ndarũiguaga o kahinda wega thiangu it is true wetwo Bethisaida nĩ ũhoro mũnene ma hĩndĩ arahũrĩire anjĩra atĩrĩrĩ ndũĩ rwĩmbo rũrũ ndiũĩ kana nĩ warũkorire ndamũria nĩkĩ kende rũigue egua na marati itherũ ĩhĩ ruo rũtikĩrĩ rwa ira kana iyo nĩ rwa matukũ maigana ona mahĩtũku githĩ tigua but it's a fantastic song. It's Bethisaida. Ari ugo tugithie na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene ma wa gucokia ngatho kuri we mwiroreri we ukoretwo kirorera Inoro TV miaka ino 10 turamikungwira kuri gwetagwo Quiff Sound Station Lounge mwena wa Mwea thini wa kaunti ya Kirinyaga umuthi hwaini tariki 28 tugukorwo twina mundu gwitwo Mike Murimi mundu gwitwo Wacuka wa Muceru na Shomba Junior tugikungwira thini wa miaka 10 ya utungata no tangathi wa Inoro TV kura gwitagwo Quiff Sound Station Lounge Mwea Kirinyaga. Ukoshemani na mundu gwitwo Joy wa Macharia DJ Mac George na mundu gwitwo Jonato Gikonyore makunegererie mwago tahana mwago magitongoria kiheri kia aini ari na umegutongorio ni Mike Murimi Wacuka wa Muceru na mundu gwitwo Shomba Junior. Inoro TV Inoro FM igukorera ugamirirwo proper ako ni kutona kwira ati don't miss out absawa abajanyo sana wageithio muno ni mundu itaga Wanjiru Karori nimesalimika alio kule Denmark gwetagwo Denmark asema kusalimu kutoka hizo mitaa ni arakimenya uria bururi urega riura guku ndiye kana aramenya uria kuraikarire ati no Kenya anga ni guko gwikwega niki this is a very very interesting country augo niki siesi ugwitwo muturire you can uririkana ga story ya ebuhera ya birigie kana kuririkanie toka nayo kuririre kwa Leni is it Leni Kivuti ni mathiko kwari na president ni andikite ndumiriri ithomerwo family igithii guthomwo ri magithonjera muturi magithonjera muturi ndingithomwo guku matikwira ndumiriri iyo ndikwendwo anga mahuru baru matio makionithia muturi makimuonithia aiya na ndiathomirwo ni makimugiriria piu ikiaga guthomwo haya o hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua akĩgirio kũingĩrĩra mũrango ũrĩkũ akĩingĩrĩra handũ hangĩ andũ rĩ kenererai rĩgĩji
makimugereria muno makimwarira makindu gerera haha agwetwo ri wacio makiugereria rigiji makimuonia uria mamwendete Uhuru akiingira makimugereria makimukenerera na makindu mwarirei makindu agikuithio bunda akiaria ri wapi nduru ya Uhuru Muigai Kenyatta na tuli na mundu ugwitwo the former deputy president na president yari guku makiuga uhoro githira hatiriri kabu gake gathirire hau kagemi gake gathirire hau jamba ikirora ikiona ebu ni opposition kirabikanwo Kenyamu kiragwanwo ciande ira kiragwanwo ciande mbere ya ira ri mundu gwitwo Karisi ri agakorwo na andu. He was very popular wa muthende arokire arambiririe na tumundu tunini maracoka marathi makiingihaga na andu aya mbere morio makauga atiriri ithuĩ no mbeca tũrarĩa kura nĩ ciri na makoragio kamũrwarĩte mũthendeko makauga bana nĩ mũkũnyua mũthendekoni tũtikũnyua maugĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Karisi no nĩ marathiĩ kwao kwa mũthende no kone na crowd njega wa moria rĩ kũu ithuĩ tũrathiĩ no mbeca kũu tũtinyua mũthendeko ona rĩrĩ nona karugano karia uiguaga ukiuria sister munini gugukira tondu mukuru gugukira ndungihota kumuria kamuria atiriri Wambui niki mwiranaga na mwanake ucio no murata wakwa andu aya Embu ni Wambui mwanake ni wa muthende andu aya andu ambe niki mwiranaga na wa muthende aca no urata wa kawaida ucio no homu wake twikaga kai ajuragiria kai ucio kai na ira ri niki murekaga nake thinacara na imwe githigukinya tugitigana aranjiria atiriri kana ngwenda mbairo andu a mbere no thi marahenanagia igu marahenanagia mbairo maraheagwo ni wa muthendeko riri ringi aya marituha inyamuriri ni ria Wambui tondu ndikwenda wana one Karisi nake Karisi akoria atiriri Wambui ni ani anjaragiria leke mwana aciarwo ira muthende copyright photocopy atiriri that has been the relationship ya muikia wa kura wa mbere nothi na Karisi na muthende oneho mathura o magikanaga o makiugaga ithuĩ tũrĩ aregeji ũrĩa no mbeca tũgĩraga na nĩ atiriri ngoro-inĩ yakwa rĩ ũriku-inĩ wayo tondũ ndĩarũmĩrĩire rũgano rũu mũno nginya ndĩratigire amambia gũcogia na wa mũthendeko agaikio igũrũ gũcogio ũkarora mwena ũrĩa ũkona Kindiki andĩka ngona Kindiki congratulations mwena ũyũ ũngĩmethwo akauga atĩ ĩno nĩyo toto arauga ĩũcatha acio the ndikumathikiriria reke hanyuke poto-inĩ ya ABC hihi nĩ marapost kĩ ũrĩa moimire no makĩrĩ thutha kũnene tondũ me polling station number 35 na ithuĩ twĩigana rĩa 14 ihota kũmeterera rĩuga rĩu nayo ĩno rĩu nĩ ABC ana kwĩno yani ndĩrĩ up to date yani okwa upload tu result ura ciana you know they have to verify no ayage matira verify for sure so ngoro-inĩ yakwa ndĩroiga atĩrĩrĩ undu tukwaria cia wa muthendeko tarugama ndinyambe ndiyuri riu nini ndireyuririe much later is Gen Z's as a voting block a fallacy? Because it looks like a fallacy. It's just something that is there. It is not there. It is so dead.
ogukuonea but when it comes to action war front hawako he group igi war front hawako andu aria ndironire laini ni icio tondu no turagitumagirwo mbica nginya ni reporters yaitu ri ni ndinona kimuhemuko kia Gen Z ati gigathure karisi kana wa muthende irrespective of who won. I didn't see it. Ndienda gukwira atiri the group igi ngoragwo twina kada ingi imundu nyingi muno na majority andu aria me group iyo ri ni ma Gen Z and they are very young. Amwe they are as young as probably miaka 19 and as old as probably miaka hakuita 40. Gikundi kiu kigimari ni kia andu aria tuthaka na umibira. So ni twaragia extensively ndeto cia Arsenal, Man U, Inter Milan, Champions League, whatever eguo na mweri ni tutungana nao iharo ini gugithakwo mibira aria ngiri ni tuthaka nao PS PlayStation. So really gikundi kiu ri ni gituranire wega ikundi cia ni gituranire wega kihuva kigima kia Gen Z. Let me surprise you. Throughout yesterday hatinagia na conversation on emwe ehutainie na by elections. That's what I'm saying. And it was ongoing. It was group in iria ciothe ndithini wacio ri uteti wa Limuru aga State House wa Munyoro agatia Kenya Kwanza United Demo uguo the group ni nyingi muno. Every other group iraragia ndeto cia by elections ura irathi na mbere moimirira andu makoiga tureciria guguthie uguo but group yo ya Gen Z cio kuhe uhoro ona gutina nyurwo kiugo kimwe kigi by elections. Ndira expectaga kigiano kiria ndira expectaga gikorwo kuoni na hakiri ciakwa ni Gen Z makeingira mari live makioya ma TikTok ndĩreciria nĩ makũgiana mũno na thigari makigirio rĩrĩ kuonania ũrĩa marekĩra tiki moete kũu ũguo marĩ gakurubu kandu tatano ũguo makiuma mĩciĩ tuko live sasa ndio hao tunaenda kuvote sasa ona matirauga maravoti yo whether wa muthende or Karish. I don't care. No ni ndira expectaga kumuona mari haria mbere makiurania atiriri je umepiga kura makihura gatwara mbica magiposta gatwara ati mundu ni aikirie kura. I didn't see it. They were not there. They were nowhere to be seen. Kwireka undu koru pio na gagutuma gacoke karehe thina pio thutha uyu. If what happened in Embu is anything to go by, forget one time. Forget about it. Totally nothing. Gutire and tari gutwambia gusetire. Taraona kwa nyule muru president yoka muhemuko uria uma kou. Le muru gutiuma muhemuko bathi icio ciuma bathi 20. Ni wona bathi icio. Ciugukite na andu na acio ni teke ndamona. Akirio icio igakuwa ikia kura. Ore thire nginya ho. Thire nginya oguo. Nona cio taramenya le muru. No magoka guikia kura hau polling station. Tareke ngwire to ni ngegire. Personally nie ni ngegire. Nona ndathie nona le muru. Up to about aduria me Limuru town aria me kwambira aria me Ngarariga aria me kundu gugwitwo gicagi gia Kamirithu aria me gitogothi aria me Mutarakwa probably ne joy up to about 60% na mothio no godi moina marito amwe. I can tell you ni ukumenya uyu no waguku agakurubu kau ari nako ri ni maramenyana ndu ni ukuona ati ona ari ndimo iritwa no kande wiri hau ni ya kwambira ira ni ya Tarabana gakurubu kau ri icio imundu ni cia kwambira ira ni cia Tarabana no na kande iria ndimiona Karaji iria kanda ni ya Karaji andu acio rona makiruga nao hau makioya moko iguru ri iyo ni jesi ya Karaji na atimia acio ri uria ngimuonaga thoko ri muru atimia acio marigainie no ni maramenyana uyu tikangeti one ino ni jesi ya Fama anyita uyu tingania ino ni jesi uguo. But let me tell you tutana shoka by elections to hohoro kiri andu aria mauma Limuru up to about 60% gutire kama uguo ka Limuru. I can tell you for sure mauma na bathi kuma na bathi nende cionire na iferereki nyingi nguhunge ukana cio to igukuonga uka andu kahunge ikunyonga ukanie ni nguo ira kuhunga ni igukuonga murio one hu atiriri niki gitumire Waicungwa ugiririo uguo abotige ndugacokie kiu giki ni kia kiragwo kena ndukoe one hu hindiria Waicungwa ena mucemanio wiki president atari hore ndaugagiririo one
no kana president ri it is likely why do they heckle him? narrative area eho already no ya do meciria ma masses ri orowegi psychology thiaga atiriri mundu angirugama kugie na nduhio we no tauma no horo ni hura makofi etawo mob psychology ino ri ni influencer gatiriri riu icungwa ni ndienda kumu position ta mundu tangiendeka ku kwao. I have nothing with Ishongwa kumwenda kana kumumena. I have no business. Personally mimi nampenda. Nidi mwendete na jaga gitumi. Twana kire wagu itu. Ndimwendeire riri. Hari tukiria ndironire agika ku kuria gikuyu. Tumawira turarutwo kugikuyu na warora kuria kungiri ukona gutirarutwo. Ni ndathiete riri. For that reason ni mundu wa maendeleo. Ole ni ndathiete riri thibitari uria wa maitho wa gikuyu uria wa Kimuri. Ndiratonyera ona haria mbere na haria hetagwo ati haria mundu ahukaga uguo ugathiugerete gabara gakogega tuwi no mbecia wanui ndiragera hau ndiroka riu nginya riu ndiraturuma thogoto ndiratuguruma thogoto riu ndiroka uguo riu ndiranyita bypass ngioka na guku ndino ndirabataire ku thiini ndathie kuo ri ndirarora bara state ya tubara twa gikuyu. It is very good. Ni twega mu. It is very good. No riu ri on that one no jugi ati Kimani wa Icungwa ri no ndimumene na maundu mangi maingi but on that one he's very good. Tondu nake ni aruragia muno na kuruma atongoria ri angi riu icio ni itumi mwe ni aria eragwo mugala muwe na haki umpe hakinya ni haha nake gucambia aria angi number 1 nyita Icungwa mweherie tuthie by elections tucoke kuria tucoke ithurano ile andu acio a mbere no thire agikorwo uguo marekire ni anything to go by uhotekeku wa Ruto kuma gitiini na thirikari yake ukigana itata na twambe tuge ati wigana itata andu aria kuria karuta kura iria nyingi ri ni guku gwitu ni guku tukiuga ngatia ni atiriri no menye kaundu kangi andu a mbere no thire ni matuma mundu gwitwo His Excellency Gachagua ahuthio ni other opposition leaders. It is true. Ni mamunyihiria negotiating power. Tondu mbere ni onania ati ndai na block iria mareciragia ri nayo. Riu ni mamba mamuikurukia tu madaraka kidogo. However ni akwi revive tondu tukimui. Arabataro speech imwe maundu macio mothe maritio ri mahurire iguru na warakigeririe tondu Nairobi ena giti Kajiado ena giti na nginya Kakamega na ndigwa ni ho hau weta mani gwake mucie mani no riri ona everything else set aside thirikari igite-ini ikarire gitenda gikeo ri kumihota thini wa by election ni undu muritu uri utari waigua ni undu muri ni ndauga atiriri mundu gwitwo muthenderi aracindite Kalish as of result ile turahiro irari na kura citakirite 500 about 500 kura iria ramucindite nacio uyu ari rungu rwa thirikari na macinari ciayo uyu nake agitwara mundu kiumbe that alone it is a big win for Rigathi. For Rigathi is a very big tondu kuhota thirikari ikarire giti ate mutume mundu bu national parliament ndithiagirwo tuhuna tiganithio twathire guthura andu atuhuna guku mahuti-ini ri national parliament ndithiagirwo tuhu uca ati ciaragwo atiriri I hereby wish to ogire ati horo finance bill heka ugwa huthirie na ni karanjura akiuga ati ni amiteaniria Ruto akiuga ni amiteaniria I withdraw yes I hereby withdraw the finance bill sikihura na nicio ikuhitukitie mwahura makofiki you know otiga twathurire andu a wana muno guku kirima-ini ri ei mundu cia wana totally buge ndithiagirwo mwago mundu wina decision arameki haya he is a serious decision maker that one decision can affect all of us kuhagura kuhota thirikari mutware mundu wanyu utari wa thirikari thiri wa National Assembly ri timu wago na tiga ni thutu tuthia tugeka heri uguo tandu well
ni turendo to rethink ohoro wigie gukaumira guthurana 2027 not to support or tari ni tari ni personally ri ni na na thina ni tondu tari no akigua barabara ya biriria haitu thome tukite githie nako ikitukana ku mbere by the time 2027 irakinya ri tugako twahitukire gwitu na tugathira ku mbere true alafu na ningi barabara iyo ri ndingikuranio na mauru maria thirikari ikite it cannot be negotiated against the ills you see korwo ni minister wa barabara turathura ri ena kura citu ithuothe but fare okay well reke twambe tu congratulate fare yo ni kwambiriria ni wega angiko ni guthie na mbere nginya ugu kuratuika 2027 tondu rero iguthi miaka iri itakwamite handu ri ni kuhingura mieke mingi muno that is right as yesterday kuri to opportunity tungi tugukorwo ku uguo wona itula riu rianyu uguo hau uguo magiaka hindi yo gukiona gukinunga mbeca ni uri onaga mitunduka-ini ni iragurwo ni uri onaga mitula ni iratemwo ni uri onaga kanyama ni karagurwo wega ona gwa tukombe no kuiyuru uguo tondu kuri na opportunity ingi iguka nyingi muno at the same time so na guthie tambanirio yakinya girigiri magatambirio igathie uguo nginya o mausamiti it's a very good project for the government na ni gutura irikanagwo if at all ni kurikia barabara iyo na ni gutura mihoera ngai irikie na iguru twambataga na itha ona twameririkana na maundu moru 200 tukameririkana na kamwekega umenye Naivasha turikia bataga kuhinda ikombe na tugoka hatire kindu kingigiria arigi ko hario haha turigi tumanaga kanyama kaigirirwo haria etagwo ate muthuri wa murata witu wa Naivasha urikata mwitavio uria muheshimiwa uria wanango tukira wanango turumira studio tuke turume kaigirire ni dakika 40 ni tuguthi na tukinye ku it's a very good project however it is not enough and it cannot be equated na mauru maria mekuo thirikari because now they are seven ona mbeca ici housing levy tikaba tungikirenga go tugathondekerwo bara ni korwo bia icio cia house levy manyumba mayo rona marungie guku meng'ang'a korwo ni bara makaga ngikire marafa tariu menye tungiingagirira riri nona tugiuka guku menye tungiingaragira kangemi tugokira bara iguru tugashwa uingirite guku nake mundu urathie na guku na rokori ndarati ndakihurana na mawe mahiu tugiuka ngai kugeithia hiki kuria halo kazi maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto guiteka kunyururia mung'ethaniro thutha wa thirikari nyandanduku ya broad based kuhotana iturwa nene ithurano-inĩ nini cia muthenya wa ira. Awaki wa barabara ya Rironi guthie Mau Summit riu ni urikitie kurugurio atabarĩra-inĩ otaukuo muthi tukumurika mwerekera wa ũteti kurumirira ithurano nini amacio na mangĩ maingĩ no rohwa-inĩ thaimwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira ni undu wa mohiki macio ndakorwo ndario horo wamo ni kuri matonyo maingi muno makoo magikirwo kuri mundu ungikira mugathi haha koragwo na gacuhi gagatuika ni kamuhe allergy undu ucio giko ni uhanikagira mundu mugima kimenye no uhanikire mwana no tuikare kuri indo iria ingikorwo iri friendly ta pulse indo ingikorwo ni tucumari no ikorwo iri original na ikorwo iri cia ngeji iria ciagiriire itangithukia ciana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Zimenishika na bado. So tatu kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House.
kama speakers napiga na bado zimenishika nishika na bado. Niaje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubacirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Utandeka citigarite ndaika ta 6 mbere ya thaa 1 hwaini na wagaithio na mundu gwito Waweru wa Umoja Serious Limuru. Nimesalimika sana. Asema kusalimu. Nimesalimika. Asema pale Limuru ni kwema. Arauga nake nionire ageni. Aria megucerete kundu ku andu-ini hakiria. Andu-ini ha the broad based. Na mauma ingi. No hau dina understand andu makurehagwo na bathi niki. Nigetha mauge two term. Was it important? It is just a narrative. Yes, it is very important. Netodo wa mob psychology. Ate inywe muoka andu me kunenere makauga na Limuru ni kwa tutamu. Haya, mathi mau summit. Haya, na mau summit ni kwa tutamu. Haya, igwe na roko na kwa tutamu. Haya, tugutuekeo. You know, it's just mob psychology. Anyhow, kunywa ya time na Pepsi. Akabuni ira itagwo SBC iwe niwe kwendagiria soda cia Pepsi, cia Mirinda, cia 7up, cia Mountain Dew na ningi energy drink itagwo Sting. Ariu ni marakuririkania magakwira ati gutire na mwago munene gukira uria urathie kuria gwa Pepsi. Ani tondu soda ciothe cia Pepsi, cia Mirinda, cia 7up, cia Mountain Dew ona nginyagia energy drink ya Sting riu ni cenjetio nguniko cina nguniko cia rangi wa thahabu, uguo ni kuga ati golden crown. Icio ciothe acikiritwo nguniko yo niki ni tondu na hau thiini wa nguniko yo hena kiheo giaku kia airtime, kia data ona kana kia mbeca baribari. Kirobataire gwika no kugura soda yaku ucoke umiro rekodi na demo 6 na hau thiini nguniko-ini. Amona waikia ritho kodi iyo uhinye thimu-ini yaku *459*3# *459*3#. Wona weka uguo ugucokerio na handu kuihuria kodi ino ina demo icio 6. Wona waihuria kodi iyo hatiri undu tanganja ugucokerio na ndumiriri yaku iro atiri wi muhotani ni tondu gukorwo uhotanite mbeca baribari, airtime kana data. Undu ria mwega makiria ni ati gutire marihi ona mamwe hindi ria gukorwo kiridim kiheo giaku kuhitukira *459*3#. Amukire kiheo giaku gia kuma kuria kwa SBC Kenya. Kiheo kia mbeca kia airtime ona kana kia data. Newega ngwira ati ni guthikira thako ni andu makinyetie miaka 18 kirugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Airtime na Pepsi atiriri kundu gukuria na mbeca cia muthikiriria na no nginya tukorwo tugishineana kuma kuria gwa Changamkia Krisi bwana kuria tukureheire mambura ma Krismasi maria turambiriria oro riu tene na ithuĩ turenda gukorwo tugikunengereria mbeca wona wacokia ciuria iria urorio ni ciuria ciigie o ceceni hakuhi nawe uguku Inoro FM uguo gutire kiuria ati urabatara kugirania haja na kuuja no maundu maria tukoretwo tugikwira o maria uthikagiriria megie ceceni megie tabarira megie memerekia icio no ciuria iria tugukorwo tugikuria wona wacokia ciuria icio we nawe ni ugukorwo ukiheo points ukorwo ukiingira kihitahitano-ini nigetha riu ukorwo ugitirwo mbeca atia ndirauga atiriri
kuingira kihitahitano-ini giki kuria turakunengera mbeca o muthenya tabarira-ini citu ciothe ri kuingira ni njira huthu muno makiria tondu urabatara o thimu yaku tu uhure *236*2 hash atia uhure thimu *236*2 hash ucokie ciuria uingire draw-ini kugikinya ati ni ucoketie ciuria no ucokie o ringi akoni ugeretie rimwe geria ringi na ringi nigetha nawe uhote kwihotanira mbeca amu ni turakorwo tugitira ahotani mbeca uguo nawe ndugatigwo na thutha hura *236*2 hash ukorwo ukihotanira mbeca dirikana ciuthi no igukuire meciria uguo uthake na uigiririki yuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 ingĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Whatever will be. The future is not ours to see. Que sera. Que sera. Whatever will be. The future is not ours to see. Que sera. Come on. Rucio tugathie gu support Joy wa Macharia haria Thayo Night kuria Ashaki tupatane huko tukiwa wengi tugakorwo ku ithuothe na aini aingi muno ni magakorwo kuo so no tugicemanie ku na kwa ihinda riri ri tukiri no ndungi no tucokirie ngatho muno kuri we muthikiriria asante sana ni undu wa guikarania na ithui Ngai akurathime atukinyaniria tugacemania ha muthenya wa Monday turainuka ku Omothi Friday Moicho wa mweri December. Halo Kuzo. Halo Midenge. Wapi? Ubone totirainoka gwatimia itu. Oneho. Niĩ njĩtagwo Karũmũ Mũkũrinũ nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Mũthenya wa rũciũ twĩna njamba ĩtagwo Tony of Kinanda. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mwegarĩka Live. Ũkĩgĩa na mahinda mega rĩu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Adios. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. President Ruto kunyururia mung'ethaniro thutha wa thirikari Nyandarua kuhotana iturwa nene ithurano-inĩ nini cia muthenya wa ira. Waki wa barabara ya Rironi guthie Mau Summit kurugurio na tabarĩra-inĩ otokuho-inĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka mwerekera wa ũteti kũrũmĩrĩra ithurano nini. Kati ya viti 7 ya ubunge na senate yote 7 ilishindwa na broad based government. Mahali kulikuwa na hapa, ukiangalia vizuri pia vijana hawakuweza kwenda kuchukua kura. Ukiangalia vijana ambao wamekuwa wanafaa kuwa wapiga kura, hata kuchukua kura kwa wakati huu hatuoni wakijitokeza kuchukua kura. Last time ndafara yale miro kwa mwaka wa 2010 hidi ile gite kuona karagi tagaguko. So you can imagine all those years fare te maintain kana gukithondeko arĩmi aitũ nĩ matwĩrĩte o matingĩtĩkĩra matue macani mega no ũhoro wa irĩhi ukaiganana. Nĩ mathaa mangĩ mega ma hwaĩ-inĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro
tukumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Turambiriria noteti na mutongoria wa bururi William Ruto umuthi atinda kinyururia mwahu wa mung'ethaniro thutha wao kuhotwo iturwa-ini cia ubunge ithurano-ini nini cia muthenya wa ira. Akiaria hindi icera riake kuruguria barabara ya Rironi guthie Mau Summit kaunti-ini cia Kiambu na Naikuru, Ruto augite giki ni kionereria thirikari ni kamahota ona ithurano-ini nene cia mwaka wa 2027. Ciama cia UDA na ODM irahotire iturwa 7 cia bunge na Senate hari ithurano ici. Robert Wamaina ni aratariria. Barabara ya Kenyatta Avenue gatagati ka mucii wa Naikuru ni kuo kuma kiharo gia guikia thande cia uteti kuri mwaho wa mung'ethaniro. President William Ruto akiagithia kiene mwaho uyu thutha wa huraniria iturwa cia ubunge aria mararugamitie gutorio muthenya wa ira. President akiuga giki ni kianjiriria ngwaci nyingi mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Wale majamaa wa ukabila watakuja hapa na mambo yao itakuwa tatu. Watakuja kuwaambia one term Kasongo must go. Hakuna kitu kingine watasema, ni watu mafala sana. Kasongo one term must go, hii haiwezi kukusaidia. Niliwaambia watachelewa. Sikulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya. Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja. Kutoka Mbere kuenda kule Malaba 2027. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. President yahondokite kambeini-ini cia kumatha ngumo ya uteti kaunti-ini ya Naikuru kugerera uruguria wa tabarira ngurani cia uthii wa na mbere. Akiuga mwaho wa mung'ethaniro nduri na kionekio giothe kuri ya Kenya. Kuna majamaa wengine wanataka kutuuzia ukabila. Mimi nimeambia hawa majamaa mambo hiyo ya chuki na fitina na ukabila hatutaki. Tafadhali jamani, nawaomba kwa heshima, concentration yetu iwe ni kupanga ajira, kupanga kazi, kupanga maendeleo. Na kama hawa jamaa wengine wako na agenda mbadala, wakuja waeleze wananchi wa Nakuru. Ndumiriri ya president kinyitwo mbaru na njira nene ni gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika. Mubunge wa Naikuru ya irathiro David Gikaria undu umwe na mubunge wa Bahati ya Irene Njoki undu umwe na mubunge mutumia Liza Cherure aria makongoire uhotani wa kiama kia UDA thiini wa ithurano nini cia iturwa cia ubunge muthenya wa ira. Jana kulikuwa na election huko Mbere, huko Central, huko kwenye amezoea kutudanganya ni ngome yake. Alienda akaoshwa na William Ruto huko. Huyo mtu nasikia alikuwa anaamuka asubuhi, anaingia manyumba za watu, anaosha vyombo, anapika breakfast, anawafulia nguo, anakamua ng'ombe na anasema kura anapata. But by the end of it watu walisema tunataka viongozi wako na vision kama William Ruto. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Na thutha wa ithurano nini cigo-ini 22 gutirihwo muthenya wa ira na hotani othe manirirwo umuthi. Riu mwerekera woteti wa bururi urongoreirie ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mung'ethaniro na thirikari riu mekwambia kwigeta wega na kumenya hinya wao ona ningi ukunderu wao. Na tauria mwandiki witu Francis Madi aratariria, thirikari irerahira uhotani wa iturwa cia ubunge na kio kiama kia DCP kiria gitongoragio ni uria wari munini wa president Gathe wa Gachagua na kio kirahota kurigitha thama MCA atatu a mbere. It is my utmost pleasure to declare as the duly elected Member of Parliament. Thutha wa ithurano nini gutafanio muthenya wa ira, riu moimerera ma ithurano ici ni monekete gukorwo mari uhotekeku munene wa muhiano wa ithurano nene ciukite cia mwaka wa 2027. Kiama kia UDA na kiama kia ODM kioneka gukorwo no hotani munene ithurano-ini ici, guku kiama kia UDA gikihotana iturwa cia Malava, Banisa, mbere ya Rugongo na giturwa gia seneta kia Baringo, guku nakio kiama kia ODM gikihotana iturwa cia Kasipul, Ugunja na Magarini. Wacha nione wala anasema wa mudhendo. Mwena wa mung'ethaniro naguo kiandikithio hotani munene guku kiama kia DCP gikihotana giturwa gia Kariobangi ya Rugongo, Narok tauni na wadi ya Kisa ya ithwiro mwena wa Kakamega. Mamwe ma maundu maria meyumirite ithurano-ini ici ni mieke ya kiama kia UDA gucagurwo mwaka-ini wa 2027. Kati ya viti 7
ya ubunge na senate yote 7 ilishindwa na broad based government. Uhotani wa kiama kia ODM ukionania hinya wa kiama giki miena ya ithũĩro rĩa bũrũri oro hamwe na mwena wa gĩcũa-inĩ. For those who doubted ODM, they thought that Baba had gone and so had the party, but they forgot that Baba treated us as seeds, and as seeds that were planted, we were nurtured and we had strong roots, and what has popped up now is a stronger party. Ona kũrĩ ũguo mwena wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ atongoria ta Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i makioneka arĩ mũhĩnga mũnene harĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa gũcagũrwo kwa President Ruto. Kasongo aende asiende. Moimĩrĩra ma ithurano ici cia mbere ya rũgongo na mĩena ya Malava cikioneka tarĩ gĩthimi kĩa hinya wa President mwena wa gatagatĩ na mĩena ithũĩro rĩa bũrũri. Oho ithurano ici cikionania bata wa kambĩini cia gũkuruhania mũndũ wa thĩ, gwĩbanga wega gwa ciama cia ũteti na kambĩini icigo-inĩ cia ũmbunge. Kenya ĩgĩkuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, maũndũ maya makioneka kũhutia hanene ithurano ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na ndeto ĩno ĩgiĩ maumĩrĩra ma ithurano nini cia mũthenya wa ira nĩo tũgũkorwo tũkĩrongoreria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tukĩũrania ciũria ciganona ciĩgiĩ mwerekera wa ũteti wa bũrũri harĩ mwaho wa thirikari ona ningĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Ona ningĩ tukĩũranagia hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũrathomire kuma ithurano cia mũthenya wa ira, na ningĩ nĩ marĩkũ tũngĩenda marũngwo mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. No twende onawe kũigua woni waku wona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ithurano icio nĩ atĩ ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ itemi rĩa mbeũ njĩthĩ ithurano-inĩ, kuona matinoneka meyumĩrĩtie ithurano nini cia mũthenya wa ira. Aingĩ maugĩte maratanyĩte mbeũ njĩthĩ aya nĩ mekuonekana na njĩra nene, kuona nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩtia mogarũrũku bũrũri-inĩ. Sam Njuguna agĩikia ndeto ĩno kabirũ. Ithurano nini iria iratabanirio icigo-inĩ 24 guothe bũrũri-inĩ nĩ ciakĩrĩirie ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ĩndĩ ithurano icio nini nĩ iracorire mbica ya mbeũ njĩthĩ kwaga kũnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo, nao nĩ ona thengia yao gũkorwo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũthing'ĩrĩria bata wa wũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ arĩa marĩ wathani-inĩ. No hihi nĩkĩ kĩratũmire rika rĩrĩ inini rĩtikanyite itemi ithurano-inĩ icio? Bosco Mutegi nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Mahali kulikuwa na apathy, ukiangalia vizuri pia vijana hawakuweza kwenda kuchukua kura. Ukiangalia vijana ambao wamekuwa wanafaa kuwa wapiga kura, hata kuchukua kura kwa wakati huu hatuoni wakijitokeza kuchukua kura. Kũringana na Joel Muita, mũthathaũri wa maũndũ ma gĩthurano, akinyĩrĩirie mogarũrũku marĩa a Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ marathing'ĩrĩria matingĩkinyanĩra mbeũ njĩthĩ mangĩaga kũnyita itemi wũigĩrĩrĩki-inĩ wao wa gĩgatiba. Kwa matarajio yetu sisi tunafikiria kwamba vijana lazima wawe at the center. Tukiharibiwa nchi na sisi bila kujihusisha, I think sisi ndo tutakuwa wenyewe wa kujilaumu. Mwena-inĩ wake mũthathaũri Bosco Mutegi akiuga namba nene ya andũ ethĩ nĩ makuĩte ngoro kumana na mwathanĩre ũtararũmbũiya mateta ma a Kenya. Hawa vijana wanajielewa sana na wanaelewa mambo yao. Tuwe na jambo linaitwa public participation, genuine public participation. Serikali tengeneza sera ipe wananchi nafasi ya usemi katika yale mambo wanapangia vijana. Labda ni wakati tuwe na dialogue na wao, tuwaite aidha kwa hiyo mitandao, kwa mashule, serikali ikae nao iwaulize badala ya kuwaletea nyota ama jambo lingine, unataka nini? Othe aya magĩkinyĩrĩria ona mũtaratara wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ wanakorwo ũgĩthutũkania andũ ethĩ na ũguo gũcũngĩrĩria aingĩ ao kwaga mwĩhoko naguo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩamba rĩu gũtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arugũririe waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 175 ya kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ waki wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria ihinda o rĩothe. President akĩranĩra waki wa bara ĩno ũkwĩ ihinda rĩa mĩeri 6 kuma Rironi gũthiĩ nginyagia mwena wa Girigiri. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria.
Akĩrugũria waki wa barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 175, President William Ruto agathĩrĩirie tabarĩra ĩno, akiuga thirikari nĩ irerutanĩria kũhingia ciĩranĩro ciothe iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩhetũku. Mimi najua ya kwamba kazi ya kuendesha taifa ni kazi ngumu. Saa zingine iko na matatizo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa usaidizi wa Mungu, Kenya hii tutaibadilisha. President augite barabara ĩno ĩgwakwo na matena merĩ, kuma mwena wa Lironi nginyagia mwena wa Girigiri na kuma mwena wa Girigiri nginyagia mwena wa Mau Summit, akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 waki wayo nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Gilgil. Kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Na huyu contractor, genge moja ya ujenzi inaanza hapa, genge ingine ya ujenzi iko katikati, genge ingine ya ujenzi inaanzia Gilgil ikirudi nyuma. Oho President augite thirikari nĩ gwaka barabara ingĩ makĩria ma kilomita 28 nĩguo kũnina thĩna wa wagi wa mabarabara bũrũri-inĩ. Ile Kenya tangu uhuru tumejenga kilomita 22,000. Sasa nimeamurisha wizara ya mabarabara, nimewaambia watengeneze ingine kilomita 28,000. Tunataka kujenga in the next 7 years. We want to build another 28,000 kilometers of tarmac. Ndio tuwache kusumbuka na barabara ndogo ndogo. Wona waki wa barabara ĩno watirihwo nĩ ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo ũkĩyumĩria barabara-inĩ ĩno mahinda kwa mahinda, na oho kũhingũra icigo iria cirĩ rũgũrũ rwa bũrũri. Kwa sababu tumekuwa na shida, na hata hapa wakati magari imekuwa mingi, tumekuwa na shida mingi sana hata ya kupoteza watu wetu, si ndio hiyo? Kwa hivyo hii barabara hata safety itakuwa mzuri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Mau Summit gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na aikaria matũra ma Kabuteti, Gĩthũngũri gũthiĩ Karangigwa, Kũrinũ, Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ matetete nĩ gũthũka gwa barabara ĩyo ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya. Nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩtũngia arĩmi gũtha inene makĩria rĩrĩa kwaura, na matũra maya makoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ũrĩmi wa macani gatagatĩ ka ũrĩmi ũngĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũhotomagia mĩhang'o mĩingĩ ya ũrĩmi ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Gũthũka gwa barabara ya Kabuteti gũthiĩ Karangigwa, Kũrinũ, Gatũndũ ya mũhuro nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na gũtũngia aikaria matũra maya ruo rũnene na kũhinga mĩhang'o yao ya o mũthenya. Last time hĩndĩ bara ĩyo yarĩmirwo kwarĩ mwaka wa 2010 hĩndĩ ya ĩrĩgĩte kuona karagita ga gũkũ. So you can imagine all those years bara ĩtekũmaintainwo kana gũgĩthondekwo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo. Nĩtũkoragwo tũkĩhoya rĩngĩ kure, no korwo no tũhote kũhoya kure mĩgũnda-inĩ na gũtige kura bara rĩ, ithuĩ no tũigue tũkenete rĩmwe tondũ we have a real handicap hĩndĩ ya kwaura. Nĩ matũra marĩa marĩmagwo cai na njĩra nene, arĩmi makĩorota bara ĩno ta mũhĩnga mũnene ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria magetha mao makorwo makĩgũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Gwetwo naguo mũnogo wa barabara ĩno rĩ, rĩu nĩ kona ĩno marima kwaura macani no nginya rĩngĩ marehwo mumĩrio harami-inĩ, okorwo nĩ iria the same. Na kuma ndaraca ĩrĩa yatũmagĩrwo mbere ĩyo yatuĩka, atwarithia a nduthi maugĩte mambaga gũcukithia athii nĩguo mahote kwambata kĩrĩma kĩu amu manonera mĩtino kĩrĩma-inĩ kĩu. Ĩno ũrĩa ikarĩte nĩ area ya tũrĩma, na nĩ tũrĩma ũrakora nĩ tũrĩma tũihũrĩte marima, na nĩ bara ĩragĩrwo nĩ itigĩte ba. Rĩu wĩ ta mũtwarithia wa nduthi nĩ ũromĩra mũno. Gataraca gaka nĩ gakoretwo gagĩtũtanga, gĩtũmi nĩ tondũ yothamio harĩa yoka haha hagĩire gakona, ũguo rĩu ũkĩambata haha hakoragwo he ũndũ mũritũ mũno, ndũngĩambata wĩna andũ erĩ kana atatũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu mathingatĩte atongoria athure kuma Gatũndũ ya mũhuro kũmathondekera barabara ĩyo amu nĩ mathumbũrĩte kwa ihinda inene na gũthiĩ nginyagia na kũu. The road is about 8 kilometers. Korwo atongoria itũ no metĩkĩre na korwo no maigue rĩ, ihoya ritũ no tuge tũthondekerwo bara ĩno. Tũngĩenda matũrorere bara ta ici bara ici ũrona cina challenges, ũguo na korwo no maramu rĩ no tũ appreciate mũno. Iceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Kabuteti Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi a macani gĩcigo-inĩ gĩa Zone 2 kaunti-inĩ ya Murang'a mareganĩte kaimana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga marĩhi ma cai wao kũgerera bengi ĩmwe.
Makiaria hindi ya mucemanio wa o mwaka, arĩmi itinga rĩa cai rĩa Nduti rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara oho maugĩte matigwĩtĩkĩra marĩhi ma macani maigananio gatagatĩ ka arĩa matua cai mwega na ũrĩa ũtakinyanĩire. Joseph Wachira nĩ ũrahinya ici. Itinga-inĩ rĩa gũthĩa macani rĩa Nduti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmucemanio wa o mwaka wa arĩmi wĩkĩkĩte, arĩmi makĩyumĩria kwa wĩingĩ nĩguo gũtarĩrio marĩa mareyumĩria sekta-inĩ ĩyo. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arĩmi mareganĩte na kayũ kanene rĩendekithia rĩa thirikari rĩagĩmaine na gũturanĩrwo hamwe kwa marĩhi mothe ma matinga ma cai. Mbeca twathũkũma cigaikio kũrĩa na bengi ĩrenda kũheanwo ya commercial atĩ ciambe gũikagio ku interest tukaka atĩ ithuĩ mbeca citũ igokaga direct to our factory. Andũ acio nĩ ũkororeta kũingĩra nĩgetha moe mbeca citũ marĩage. Nĩ merwo ithuĩ twĩna ruo na indo citũ na tũtikwenda mbeca citũ ithiĩ na kũu marenda. Nĩ mareke ũguo tũrĩhagwo mbeca citũ tũrĩhwo. Ningĩ arĩmi aya no mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũmatwarĩra bataraitha ĩnjerere. Na kuma tene twekĩraga bataraitha mweri wa mũgwanja no tarĩu nginya ndeka-inĩ ndĩrakinya. Ihinda-inĩ rĩu itinga rĩrĩ rĩa Nduti nĩ rĩhotanĩire ta itinga rĩrĩa rĩamũkĩrĩte mũigana mũnene wa mbeca cia premiums cia kĩgĩna kĩa rũhonge rwa Fair Trade bũrũri-inĩ, makĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 40.2 mbeca iria marauga matanyĩte kũhũra njeki mathomo ma ciana cia arĩmi gũkũ. Gũtirĩ factory ĩngĩ thĩinĩ wa Kenya ĩrakĩrĩ na premium nyingĩ ũguo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ kũrakoretwo kwĩna project twahĩtũkĩirio nĩ arĩmi, imwe nĩ tũrahotire gwĩka mwaka ũyũ no tũtinahota kũhũthĩra mbeca icio othe. Tũrahũthĩrire mirioni 23.7. Na Fair Trade nĩ njega, niĩ no njuge nĩ njega tondũ nĩyo ĩratũthomithĩria ciana. Arĩmi aitũ nĩ matwĩrĩte o matingĩtĩkĩra matue macani mega no ũhoro wa irĩhi ũkaiganana. Ũndũ ũcio ũngĩ matwĩra nĩ ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ mbeca cia macani ciendio igathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩgetha igacoka ikaneo mũrĩmi. Ici cikoragwo ci private companies na andũ marutaga biacara kũringana na ũrĩa monaga kwao kũhana. Inooro FM kuma Nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Borithi mwena wa Thika nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa ngari ũrĩa mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Ngoigwa kũrahithũkirio ngari 10 cia ũici na iria cirahithĩtwo na gũkorwo cicenjetio namba. Traka iliweza kuonyeshana area ya Ngoigwa within Thika West, na hapo wakati alitoka Kasarani wakatembea area ya Thika, officers kutoka Ngoigwa Police Station waliweza kushirikiana na officers kutoka Kasarani wakaenda mpaka compound moja katika hiyo area ya Ngoigwa. Hapo walipoweza kupata kufunguliwa na caretaker waliweza kupata ile gari na tayari ilikuwa imebadilishwa namba. Murangĩri wa mũciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono komanda wa borithi Thika Lawrence Muchangi akĩũria arĩa ngari ciao cihĩtwo gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Thika na gũtambũra ngari ciao. Tuliweza kutoa hiyo magari yote iko katika Thika Police Station huku tukiendelea na uchunguzi. Mtu anaweza kuwa gari yake ishaibiwa, hajui mahali iko, akuje atapewa nafasi aikague na aweze kuitambua. Kuna Toyota RAV4, Isuzu lori, kuna Mercedes Benz, Mazda pickup. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Aikari a gĩcagi kĩa Mathare, Umoja, Ngong'u, Kajiado ya rũgongo marorete kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria irongoreirie kwambatĩria ikĩro cia gĩcagi gĩkĩ thutha wa mĩhang'o ya kuoya ndari cia arĩa maikaraga gũkũ kũrĩkĩrĩra. Tunafurahia kwa sababu kuna NGO ambao walijitokeza wanajiita Slum Dwellers International ambao pia wamekuwa wakitusaidia kama jamii kusanya hiyo data, ndio pia sisi tukuwe na parallel data na hii ambayo inasanywa na watu wa national government. Hiyo mradi itakapoisha tutakuwa na ile verification kutoka kwa different stakeholders. Kuna hiyo Mathare Umoja Residents Association ambayo inaongozwa na Bishop, watakuwa na data yao ambao wanasanya leo kupitia support ambao wamepata pia kwa ofisi ya mheshimiwa mbunge, na pia kuna hiyo Slum Dwellers International ambayo ni halmashauri
inayopigania haki za wanaokaa katika vitongoji duni, ili pia wao wapate kusikizwa na sauti yao pia ipate kutoka nje, na pia wao watakuwa na conduct a parallel enumeration program today. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado ketwo Wacuka wa Kiarie. Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Niĩ ndĩ ta mũrutani kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo president yambe amenye bũrũri ũthiraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, andũ magĩkorwo matarĩ athomu na andũ mangĩaga irio, na arimũ arĩa twĩ nao macukuru-inĩ no gũkaya marakaya ma headmasters na ma principal, gũtirĩ capitation thĩinĩ wa cukuru. Nĩ amwe ya arutani kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩcemania namo thukuru-inĩ, ũmwe wa mwarĩ thirikari kwaga gũtũma mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo arutwo. Morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiya maũndũ ma gĩthomo hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Arageria kuga atĩ arĩkĩte arumo ngiri 100 na arimũ a JSS gũkũ no kũrĩa mararĩa matirĩ marandĩkwo permanently. Ndambia confirm acio me mawĩra-inĩ agĩcoka gũtwĩra atĩ nĩ andĩkĩte acio ngiri 100 atangĩonania. No morĩtie President William Ruto kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo thogora wa mũtũrĩre ũhũthe. Mwana thaa ici arora thukuru mũciaretwo onokorwo Mĩrũ no mwana athomera Murang'a, ũrautwo Mĩrũ kana Mombatha ũkĩrore mwana waku. Koguo no twĩre president atige na maũndũ maya mangĩ areka ma gwaka barabara icio araka, ambe arore mwana ũyũ, ambe athomithie ciana, aheane capitation ĩrĩa kwagĩrĩire, na maũndũ ma carĩ atucokerie nyamũ ya NHIF. Metha-inĩ ya Ndeto Kimurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana, gatho mũno kũrĩa andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa kwaga kũnogaga gũtũmathĩra ndeto na gũikara magĩtũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ matũra-inĩ. Rĩu thaa ĩmwe ĩrũgĩtie ndagĩka 24. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na kiumia gĩkĩ reke tuge nĩ tũkundĩte ũteti o wega kuma meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnini. Mũthenya wa ira tũratinda na gĩthurano nginya hwaĩ-inĩ, na ũtukũ rĩu tũrambia rĩera rĩrambia gũcenjia wona maumĩrĩra mambia gũkĩrekererio, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa maumĩrĩra mothe magĩkorirwo magĩgĩkĩrwo mũkonde, na gũtuĩka gũkinyĩria thaa 4 cia ira hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramenyete mwerekera wa ithurano icio, na reke ngiuge nĩ ithurano cikĩahũranĩtie andũ na gatagatĩ. Kũrĩ na arĩa marakĩhanire ta marwara, na kũrĩ na arĩa maragĩkũngũĩire na mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra. Ndirakĩmenya we kana wĩ mwahu wa kũrwara kana wĩ mwahu wa gũkũngũĩra, no nĩ atĩ ũteti nĩguo thiaga, nĩ kũrĩ mũhotwo na mũhotani, na mũndũ nĩ akĩrĩ na kĩhoto gĩa gũgĩcakaya kana ũrĩa wakĩhota gũkũngũĩra. Thutha woguo rĩ, wĩra ũgagĩthiĩ na mbere, ũrĩa wathurwo agakĩrika kĩharo akambia kũrutĩra andũ wĩra, ageterera gĩthurano kĩngĩ, agaikio kabirũ na agagĩkorwo akĩmenyeka kana maũndũ marĩa akĩrĩra mũingĩ nĩ magĩkorwo mahingĩte. Ona kũrĩ ũguo ũteti na mũno makĩria ũyũ wa Kenya nĩ tũcokete kuona na ritho rĩngĩ, na nĩguo ngwenda tũkorwo tũkĩrora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ to ũhoro wa mũingĩ gũkorwo nĩ maracagũra atongoria. Tarĩu ithurano ici irathirire, nĩ tũronire mĩena yothe mũng'ethanĩro na thirikari, na mũno makĩria mwena wa thirikari makĩkĩrĩra mahinya mao na njĩra nene mũno mũno mũno. Ĩrarĩ kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ do or die, atĩ no nginya tũhote gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa. Na ndikiuĩ kana hihi ataramu nĩ megũtwĩra kana ũcio nĩ mwerekera mwega harĩ bũrũri. Ona ningĩ tũrona ũhũthĩri wa honge ciogitĩri na njĩra nene mũno, ũndũ ũrĩa ũratuĩka kaingĩ nĩ ũguoyohagia aikia a kura, na makaga wĩyathi ũrĩa mahetwo thĩinĩ wa gatiba wa kwĩyumĩria gũcagũra mũndũ ũrĩa marenda, na mũndũ agagĩcokera gwake mũciĩ. Ĩndĩ rĩu nĩ tũrakĩonire maumĩrĩra, na mwahu wa thirikari ya broad based ũrakorwo ũkĩhotana thĩinĩ wa iturwa ciothe 6 cia ũmbunge iria iraikagĩrio kura na gĩturwa gĩa seneta gĩa kũrĩa Baringo. Na no tũrakĩonirio na kĩama kĩerũ kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Gathĩ wa Gachagua, gĩkĩhota kũrigithatha ma MCA 3 Narok Town,
kuria mwena wa Kakamega ona ningi guku muci wa Nairobi kundu gugwitwo Kariobangi ya rugongo, na no hotani kuona ni kiama kieru ona gitininite mwaka na kirahota gukiruta atongoria atatu. Uguo ni ithurano ciena mwerekera kuri mwena wa thirikari. Umuthi ni toigwa president atinda akenete muno na ni agikorwo aginyururia mung'ethaniro na njira nene muno. Tutire turagia na official statement kuma mwahu wa mung'ethaniro, no ni turakionaga makiruta ndumiriri ta munene wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni arakorirwo akiandika ndumiriri we Karundo kuria mitambo-ini ya ukinyaniria agiteta akiuga ni kurari na uici wa kura kuria mbere ya rugongo. Na umuthi no tuonire ona atongoria mung'ethaniro mwena wa Western, ni tuonire Governor Natembeya na Senator Dr. Boni Halwale makiuga ni kurari na ngahiha muno mwena ucio, andu maraguoyohio, kuragia no hakani muingi muno, noguo githurano kia Marava makorwo makiuga gitina korwo gigithie na njira ĩrĩa yagĩrĩire, tondu thirikari nĩ irakorirwo ĩkĩhotomia wĩyathi wa andũ a gũkorwo magĩthura na njĩra ya ũma na waragania. Ĩndĩ no tũkiuge atĩ rĩu ũhoro wĩ gũkinya hau na mũndũ ekwanĩra na neo certificate, rĩu ũngĩkorwo ũkĩenda gũteta no ũgĩkorirwo ũgĩtwara mateta maku igoti-inĩ. Tukirora uhoro wa kura iria iraikio ta kuria mwena wa mbere ya rugongo, kũu nĩ takuo maitho mothe marakĩerekeirio. Uhotani kana githurano kiu kirari kiria tugaga ni too close to call, kirari kinyitanu muno, niki kirathire mwena uyu na niki kirathire mwena uyu ungi. Ta riu utiganu wa kura iria wa Muthende arahotire Newton Karish nacio ni kura thi wa 500, uguo ni kura nini muno muno makiria. Kuria mwena wa Marava na kuokona ona muhuraniri wa mung'ethaniro Seth Panyako na kemena uri urahotire ugwitwo Ndakwa maratiganire na kura nini muno, kura kindu 1,300 hari kura 40,000 iria iraikirwo kuigua onacio ti kura nyingi. Kuria mwena wa Magarini na kuo kiama kia ODM kirakorwo gikihota, na muhuraniri wa kiama kia DCP na kiarageria muno tondu ni aregwatairie kura 8,900 na kou ni mwena wa Gicũa-inĩ gikiama kieru gikoneka na nakio ni kiraguciria maguru na njira nene muno. Uguo maya ni mamwe ma maundu maria turakimurika. Ni twakorwo tukihutio na uhoro wa mbeu njithi gukorwo matekuoneka na njira nene thengia gukorwo makoretwo muhari-ini wa mbere kuhinyiriria mogaruruku bururi-ini. Amwe makauga aingi a mbeu njithi ni hindi mariandikithia taiki ya kura na register irakihuthikaga ni ya 2022, uguo makauga mari na matanya ati ni magagikorwo magiikia kura thiini wa ithurano cia 2027. Ange makauga mutugo wa ithurano nini kana by election ni ati gutikoragwo na turnout nene muno kana andu matiyumiragia na njira nene muno. Maya no mamwe ma maundu, no riu kiuria kinene ni ati hihi uria turonire muthenya wa ira ni gicicio kia uria gukahana 2027. Twina mutaramu hwaine wa umuthi uguteithia gukorwo hihi tukiorania ciuria icio na tuigue muonere wake. Onawe muingi tugukigwa kuma kuri we utwiroronire ithurano icio atia, hihi ni kuga atia kuri mwena wa mung'ethaniro na thirikari kuringana nawe, na ni maundu mariku ungienda makorwo makirungwo mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ndweke nyambe thome ndumiriri cigana ona nigetha tugicoka twambe tunyite ugeni mutaramu witu. Utauku haya tareke nyambĩrĩrie neno ya mugendi kuma mwena wa Embu Runyenjes. Aya nĩo marakuhĩrĩirio nĩ ithurano pio. Aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nguga upinzani ni mefange wega, venye kulikuwa jana ni tofauti na next election ya jana ni kununua, walinunua watu. Nake Michael Njogwe kuria Kĩbĩrĩgu akauga atĩrĩrĩ, this is a wake up call to the opposition, pull up your socks. John Muthaga wa kiama thari Githumu akauga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩkehe mwĩhoko mũno, ona DCP rĩ ĩrariona kura we. Nake Paul Mwangi wa kuma kuria Nyandarua arauga angĩkorwo andũ a Eldoret nĩ marakena nĩ ũthii wa na mbere, ona ithuĩ nĩ tũrorerwo itu ya Olkalau aruti wĩra a thoko makenerere onao. Okay. Ithurano nini cia muthenya wa ira aikia akura matine yumiria na njira nene ni undu wa gwitigira gutharikirwo. Ucio ni mundu gwitwo Kamau kuma iria ndunyu acege
Uchaguzi mdogo hatuwezi jua kama ulikuwa wa haki, sababu kuna mahali kulitokea vurugu na kadhalika, but twasema 2027 IEBC iangalie uchaguzi kwa njia ya haki. Ucio ni W kumakiria watu kakuria Nyeri. Haya, tuthie mwena uriku tuone naguo woni waku. Githurano kiu gitinoneka andu ni kurari na uguri muno wa aikia akura. Ucio ni John Wairia kuma Mukabi. Nake mundu gwitwo ndunajira ritano urauga atiriri, to me it wasn't free and fair. When chaos arise, that is when votes get rigged. Aha. Haya, kura haya ithurano cia irari na wici mutheriu na kwenderia ikia kura guoya ta Kariobangi North ndirari Observer, na turahoreirio nginyagia thitima niguo kuyo maremo niho turahotire kuyukia giturwa kia MCA Honorable Wanyuike wa DCP arahota. Ucio ni Githua Koine wa Kamacharia. Haya, ketwambe tukinyie hau riu na nigetha tuigue kuma kwi muthathori wa uteti uria twinake hwaini wa umuthi uria tuku introduce ni Sam Njuguna atwire hihi impact kana mwerekera wa uteti wa bururi kuma haha ri ugukorwo uhana atia. Miahu yeri wa thirikari na wa mung'ethaniro o mwahuri ni githomo kiriku mangithoma kuma ithurano cia muthenya wa ira na nigetha mahote kwigeta wega ni undu wa ithurano cia 2027. Karibu sana Sam na utumenyithanie na muthuri ucio. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'a na ni motogwo atariria thiini wa ikereka riri ria keri ria tabarira ya utauku hwaini uyu turagigithi na mbere na gukimurika maria maragikiyumiririe muthi wa ira thutha wa ithurano nini iria iragigitabanĩrio icigo-ini 24 guothe bururi-ini. Indi tugukorwo tugikirora mwerekera wa kiuteti ni uriku na ndire wika gukorwo gigikiaraniria na muthathauri wa maundu ma kiuteti Ngure Njamba na nigetha tugikione mwerekera wa kiuteti. Karibu sana mundu gwitwo Ngure Njamba guku aceceni Inooro FM na tugikiambiriria ndereti tuhwaini wa umuthi mwaho wa thirikari na uria riu gigituritwo ni kiama kia UD orondo mwe na kiama kia ODM cigagitura thirikari nyandanduku kana nio broad based maragikorirwo magikihotana iturwa mugwanja cia obunge orondo mwe na giturwa kimwe kia seneta kuria kaunti-ini ya Baringo. Hihi ri maumirira ma ithurano ici ri mari na mwene ni uriku mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027? Ni ngatho muno mundu gwitwo Sam Njuguna. Nyambe njuge uhotani ni uronania ati broad based ni yukitio bururi-ini uri wothe no editi icigo-ini imwe cia bururi, kuona ungirora ta kuria Banisa kuria ni kaunti-ini ya Mandera ni turonire mundu wa UDA, ungirora kuria Magarini kuria ni Kilifi ni turonire mundu wa ODM, ungirora kuria kundu gugwitwo Western Kakamega ni turonire mundu wa UDA. Koguo ni tuge thirikari ino ya broad based ni koretwo iyukitio almost itaru-ini ciothe cia bururi, na njuge giki ni kionereria kuna ati ni megukorwo na kiambiriria kiega magithie gukorwo magika campaign ciao cia mwaka wa 2027, kuona Sam siasa ikoragwo ari perception kana andu marona atia. Maitho mothe ma githurano giki muno makiria gitaru-ini giki gia gatagati ka bururi marerekeirio thiini wa giturwa kia ubunge gicigo-ini kia Mbere ya Rugongo na kuria muhitagitaniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA ni agikorirwo yukia uhotani kampeni iria ciagitongoragio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki. Hihi uhotani uyu ri Professor Kithure Kindiki no ahuthire gutigirira ati ni akorwo agigeikara ari o munini wa president wa William Ruto na mwerekera-ini wa ithurano ciukite gutigirira ati niwe makarirukia federal na president William Ruto? Nyambe njuge muno muno ona githurano kiu kia Mbere North itirari gatagati ka Newton Karis wa kiama kia DP na mundu gwetwo Lio wa muthenda wa kiama kia UDA. Indi giki kirari githurano gatagati ka uria wari munini wa mutongoria wa bururi mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua na munini wa mutongoria wa bururi wa ihinda riri mundu gwetwo Professor Kithure Kindiki, tondu ni ukuririkana hindi ria Gachagua augire ni athie na camp kuria Mbere na akauma ku githurano giathira. Tutikarire muno tukiona nake munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki nake aingira kuona otoria waiguire akiuga ni arakoretwo akiuga mundu gwetwo Kithure ati ni gukorwo agiconorithia mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua, na ndigwiciria he giconoko kingi gikirite gukorwo akirutwo nguo
kondu akoretwo akiuga ati niwe kingpin. Koguo in that case mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ni aragire na bargaining power ya gugatuika running mate ya mundu gwitwo William Ruto, especially agithie na mbere gu consolidate kura cia Mount Kenya. Na mundu uri urarucire muno ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, kuona ona agithie guikara thi na ang'ethaniri acio ngi kana na atongoria acio ngi a mung'ethaniro bargaining power ya arari na hau mbere ni kuririkana Sam mundu gwitwo Rigathi araugaga ena kura milioni 6, no riu kuona anagire gicunje kia 40 na kindu hari igana, uguo ni kuonania ni urenganie kura icio maita meri no rute kanyamo kanini. Koguo akiaria mbere ya Kalonzo Musyoka ndari aragia ena uritu munene toria arari naguo kana hihi akenegociate na mundu ungi oro wothe. Tugithii na mbere ri thiini wa ithurano cia muthenya wa ira turagikionire kurari na ngui ona witangiki wa thakame icigo-ini itiganite. Maabitha a borithi magikionekana matirari na uge munene hari kuhoreria ngahiha icio toria mwahu wa mung'ethaniro uragikiuga. Mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027 ri mwerekera ugukorwo hana atia? Ni uru muno kuona thakame giitika ni undu wa ithurano, na no njuri ateti matige gukorwo makihuthira mbeu njithi gukorwo magikosi bara thiini wa ithurano, na njuri honge citu cia ugitiri otho ni ndironia ni marageririe muno guthie na mbere makorwo makigeria muno gukam ciiko cia uhaguku wa ugitiri na muno hindi ya ithurano. Muthia makiria hii nyorona ta kamiti ino ya mihaka na ithurano IEBC nyorona ta Akenya megukorwo mari na uma na kamiti ino ati ni igatabania ithurano njagiriru kana iri na waragania mwaka-ini wa 2027. Ni ruhonge rukorwo ruroetwo muno onokorwo muthenya wa ira no turakorirwo tukiona makigeria muno kuona ino niyo election yao ya mbere gukorwo magikithia ita commission njeru, no guthie na mbere ni mekwendo mathie na mbere gukorwo magitikio kana ciiko ciao cigutume gukorwo magitikio ni members of the public. Mundu gwitwo Sam ni ngatho muno mundu gwitwo Ngure ni undu wa ihinda rĩa kuwa ceceni Inooro FM. Fidelis Wang'ang'a wa Gĩkĩigua ucio ni mundu gwitwo Ngure njamba no gukiuma muthathauri wa maundu ma kiuteti umuthi na Gĩkĩigua ni agĩtariria mwerekera wa uteti guku bururi-ini makiria riu uria ugikiambitwo na mithingi ya maumirira ma ithurano nini muthi wa ira. Anyirie na mangi no kundura mwaro mwena wa kirwa studio na handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Fidelis, asanti ni ngatho muno Sam Njuguna mwina muthuriti Ngure njamba, na ni twakigua muonere wake wa maundu kuringana na uteti ucio uragithio kiaragira bururi-ini. Mwena-ini uyu ungi ndirona mundu gwitwo Muini wa Chamata akinjira uhoro wa uteti a Kenya ni metikire kwimenya mbeu njithi ndigakorwo na muhuthia kuoya ibande no thabari ndayari yanjagia na ikinya rimwe akauga agathi na mbere kuga twi mbere. Haya, Kanyoro wa Tiboroa Kelisho Mugumo-ini arauga yes security waangalie sana, alafu akauga DCP walijaribu sana, waliingia bedroom ya Mudavadi na Wetangula. Mushofi wa Gathambi akauga asiye kubali kushindwa si mshindani, adone matige kuyaba bado msema kweli ni Mungu 2027. Ugumania ni muige muno ona ndiwe kana ndona tutiraria imwe. Watu waliogopa kwenda kuvote wasipoteze maisha yao kama wa Tanzania, na ucio nake ni woni wa Lucy. Haya, Kenya beginyi hau tondu ni gwenda tuthie kuria Kirinyaga. Andu a Kirinyaga ni mendete uteti muno, na ona uteti uyu wa ithurano ici nini ni makoretwo makiurumirira na njira nene muno, na no tukiguite matanya mao tabarira-ini o ino. Riu ndenda gucoka kuo tunyitanie na Johnson Muriithi nigetha tumenye hihi maronire maundu maikairie atia, na hihi ni marona tari gacira karatemirwo ka mwerekera wa uteti wa 2027. Johnson Muriithi, mwarono waku? Nenda kunyita na njira yagire Fidelis Wang'ang'a kuma studio mwena wa Nairobi, na otogu akorwo gitariria muthenya wa mutu korwo tukirunga ciegie uteti. Ndina ageni reke makorwo makigwetaritwa na makorwo makindariria uria kurathire kuria thiini wa githurano gukiririkana gwati uria wari munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi Gachagua, no Newton Karisi nyaratwikire wa gucindo na marathura wa muthende uitagwo atia na niki kirathire na mbere. Amarito makwa njitagwo Peter Ngakia kana Kanyina. Riu ni nikumaka uria ndiraiguaga ngaigua ati Newton Karisi iguru wa muthende ndarendeka. Riu ni nikumaka ndiramaka ngakirigwa atiriri nikuiyukira iro kana nikura ciragurirwo kana atia toni Wanjiku no ndigo Wanjiku no menya atongoria amwe ni mabitagia ni kwirira Wanjiku ciiraniro nene
agoka agatukanio na mbeca na ciĩranĩro icieranĩrwo ndahingagĩrio okaga kũhenio. Gwĩtagwo atĩa andũ wakuire Hamarĩtwo nĩ to mũrĩithi Simja kuma Mwea. Ũndũ ũyũ wa mbere nĩ ũratũmakirie mũno tondũ nĩ kuonania Wanjikũ nĩ aratukanĩirwo. Tũratigire kioski cia thikũ bingo, ngwĩciria cia bingo nĩ irabingũrirwo rĩngĩ tondũ mbia nĩ iratukanirie andũ ma mbere na kũroneka ta kambia ingĩtukania andũ nginya 2027. Koguo no tugire atĩ andũ ma mwena ũyũ wa Mount Kenya nĩ memenyerera matikendie rũrĩrĩ mbeca no nĩ marũgame na ũma nginya ndagĩka ya mũico. Gwĩtagwo atĩa na ũndũ wa gũkuĩte? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Pius Njogu. Ũndũ ũyũ wa mbere nĩ ũratũtukanirie kĩongo mũno, no kĩrĩa njũĩ Wanjikũ nĩ atuĩkire kĩgio, nĩ mũgie mũno na kwĩranagio ciĩranĩro itarakinya. Koguo no kwandĩka aratukanirio, arabu gĩthurano kĩa mbere gũtirarĩ kĩthurano, ũrarĩ ũkora mũtheri tondũ mĩkora ĩrarĩ na mĩtĩ ya macembe ĩmbũragia andũ borithi ikĩonaga. Ituo imwe nĩ iringĩragwo nĩ andũ ma wanasiasa ma mwena wa thirikari kũbeanaga mbia nginya tharani na gwĩka maũndũ arĩa magirie nĩ watho. Njĩtagwo Mũgoa wa Ndarũ kuma Mwea. Kĩthurano kĩu kĩa mbere tũramakire mũno nĩkĩo tondũ tũrarigirwo andũ ma mbere marathurire mũndũ ũcio atĩa na nĩ mũndũ ona matamũĩ wega. Koguo tũrona ta mbeca irabũthĩrirwo nĩgetha mũndũ ũcio acinde. Mĩena ĩrĩa nĩ ĩrakoretwo ĩkiuga nĩ ĩrona kura ta irio na IEBC ĩrokuo. Ũũ nĩ mũtugo wa politician gũkoragwo makiuga ũguo, nĩ mĩario ĩkoragwo ya kwarangagio ũguo. Ithurano kĩu ũndũ wa mbere nĩ tũraigirwe nĩ kũraiyagwo na arabu mwena wa opposition nĩ maragire kwĩbanga wega mũno tondũ ona tũngĩoka kũrio nĩ list ya 2022 kana ĩno ĩroirwo thaa ici ĩrabũthĩkire, opposition ĩtĩnabota gũkorwo mebangĩte mamenye wega nĩ list ĩrĩkũ. Koguo rĩrĩa no gũkorwo marathondekire ithurano na andũ nginya matema kũu marathurana matema kũu na maraikia mĩtĩ. Kĩrĩa nĩ mũng'ethanĩro na thirikari megwatagia tondũ marauga nĩ kĩrĩ kũiywo ũguo nĩ ndũ ĩyo. Rĩu hau nĩ ũrĩa hararigithia nĩ tarĩ ka kũrathire kĩrĩa cienda kũhingo kioski cienda kũhingo thirikari ĩrahingũrire anga supermarket chini ya maji marakorwo andũ acio a mbere nĩ maronirwo wega tondũ Wanjikũ ndũgathake na Wanjikũ kwĩrĩrwo kĩndũ arona hau kwa hau na atũrĩte indo ciĩranĩro cia kanua. Wanjikũ nĩ akabota kwĩmĩkĩra decision ũkorwo nĩ mbeca arabiago. Nĩ ũrĩa ndĩngĩũria Kenyans na mũno andũ ma Mount Kenya, mbeca cioka tũtikanakĩage kũrĩa, no twĩtĩkĩre kũrũgama na ũma na tũthure andũ mangĩtũteithia despite kũbeo mbia, tondũ tũngĩtuĩka tũgathura andũ nĩ ũndũ wa mbeca tũgathurwo andũ oru tũcoke twanjie kũrĩra. Etanjĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩ akabota kwĩmĩkĩra decision video ingĩ ndakabota nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa atukanĩirwo namo, koguo aroka akabenua ũrĩa gũtarĩ rĩu ndakabota gwĩka maũndũ arĩa areciria nĩmo. Kĩamũthia kwanja inyuĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩtindaga kana nĩ ĩkoragwo rĩngĩ ĩgathiĩ mĩrũrũngano-inĩ gũtuĩka gĩtĩkagia kura na nĩ kũronekire ũngiuga atĩ nawe nĩ mbeũ njĩthĩ. Na baba ba mbeũ njĩthĩ onao ma mwena wa mbere no maratũmakirie tondũ matĩnaumĩra ũrĩa tũra expectaga na no njũrie Mount Kenya youth mbeũ njĩthĩ makeumiria na to kwandĩka mitandaoni ona kumĩra makathiĩ kũu itune na makarigitĩra kura tondũ makoragwo kũ tondũ matithiaga no nĩ maugaga nĩ marenda ũgarũrũku. Aingĩ ao nĩ tũrone matikona kura na no tũmorie moe kura nĩgetha makabota kuona ũgarũrũku. Tũkĩrĩkia nawe mbeũ njĩthĩ mũtuĩkaga mũteithia gũikia kura na mbere nĩ kũronekire ona to mbere ĩndĩ gĩthurano gĩkĩ ũkiuga atĩ mbere mũmenye o mwaka ũgĩthira nĩ kũgĩaga na mũndũ ũragĩa kĩbandĩ. Thirikari nĩ ĩgerie kũng'ang'ana hau kila mũndũ. IEBC nayo ĩrore mũno tondũ nĩyo yoithanagia kura na andũ mang'ang'ane hau manyitane makorwo kĩndũ kĩmwe. Kũronekire ona mwabeo mũtirathiĩ gũikia kura. Rĩu arĩa maratũangucire nĩ marabĩtirie tondũ niĩ ta ndĩ mbeũ njĩthĩ na niĩ hakwa ndingĩaga kũrũgama na kĩhoto kĩa voti yakwa tondũ ĩno voti yakwa nĩyo ndigarĩtie yau ya kũhũra andũ arĩa maratũhenia. Asante. Nĩ wakĩigua Fidelis acio nĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga hamwe na mbeũ njĩthĩ. Ngũcokeria mwarĩ kũnyigia studio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asanti, nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi mwĩna athuri acio na nĩ magĩcira na twaigua woni wao. Ũmwe watwĩra atĩ mũng'ethanĩro ũrathiĩte kũhinga kioski kũrĩa mbere marakora thirikari anga nĩ hingũrire supermarket chini ya maji. Anyway, wĩtagwo ũteti
na uthiaga ukigariuraga o gwakĩa tuliona kahinda we na nitukuonanga Managi Moteti mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 gaka karari o gatone goteti kwi mangi maingi tugukorwo tukiona guthii na mbere no wafatani ati umenye kihoto giaku wi muikia wa kura uria utari kura akorwo akioya uria winayo yake nayo amige wega na nigetha akamihuthira na njira ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩa gucagura atongoria rĩagĩkinya nigetha tutigana kinya handu ningi twambie kurira tukiugaga turenda gucenjia tongoria uyu tiwe twendaga wina kahinda kega ga guthurima na gugatwe itua riria we mwenyewe urenda. Reke njokie ngatho kuri we wakorwo kinyitania nani hwaini wa umuthi tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku, ngatho ingĩ cia mwanya njokie kuri andĩkĩtwo mohoro Sam Njuguna, Francis Madina, mundu gwitwo Johnson Mũrĩithi, producer wako hwaini wa umuthi auma Mũruna kwa Mũhĩa wa Maina aka Baba Shiko. Ndũkĩgĩe na hwaini mwega, tuonane wona ciehanda thaa 4. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Uria muti ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩũĩ ati soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara ohaha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tabarĩra-inĩ ya kũihũria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11, na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatĩre. Nĩũĩ ati soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara ohaha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tabarĩra-inĩ ya kũihũria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. Mugambo wa Mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo
wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na page article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maclick, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maclick ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona baida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Gathanjĩ, na Gathanjĩ ĩ Gĩthũngũri, nayo Gĩthũngũri ĩ Kiambu. Gũkũ nĩkuo tũkĩte kũmenya ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ mũno ma irio cia mahiũ tondũ indo ici nĩ ciongererekeire mũno. Tũgagĩkinya kwa mũndũ twĩrĩirwo atĩ we nĩ mũndũ wĩhete gĩtĩo, mũndũ ũtakoragwo akĩrũgĩrĩra na mũndũ ũtangĩthũkia irio cia mahiũ. Gũkinya gwake mũciĩ tũgakora ena rũrĩo rwa mwanya mũno, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkũruona. Arĩtwa njĩtagwo Wallace Muigai wa Nding'uri, gũkũ nĩ Gĩthũngũri Gathanjĩ, itũra rĩrĩ rĩtagwo Gĩtei. Gũkũ andũ manjĩtaga ithe wa Karo, nduka-inĩ harĩa nyendagĩria irio cia ng'ombe manjĩtaga Kampala Animal Feeds, tondũ nĩ ngĩraga irio Uganda ngoka kũmenderia gũkũ. Nĩ ndĩithagia ng'ombe, ngarĩithia mbũri na nĩ ndĩithagia na thara, nĩ njĩkagĩra silage na ngacoka ngarĩithia na mĩrĩo. Kampala, irio cia mahiũ rĩ, mũno makĩria iria wendagia cia ng'ombe, ngũkũ kana ngũrwe rĩ, mũno makĩria kĩrĩa gĩcithondekaga mũno nĩ mbembe kana maize jam. Nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mũgĩcigĩra Uganda? Uganda kĩrĩa gwĩkĩte nĩ maremaga mbembe nyingĩ mũno, na marĩma mbembe gĩcunjĩ kĩa 80 he mbembe iria magethaga ikoragwo i maize jam. Koguo nginya ngoro ya mbembe ikoragwo i maize jam-inĩ, nĩkĩo tũgĩraga maize jam tũgoka gũthondeka irio cia ngũkũ, irio cia ngũrwe tũgathondeka, na irio cia ng'ombe tũgathondeka, dairy meal tũgathondeka, tondũ indo nyingĩ iria iroma mbembe-inĩ cia Uganda ci maize jam-inĩ. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa mũtu wa Uganda ndũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ mũhinyu mũno. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gũkũ ĩkoragwo ĩ mũtu, 20% nĩyo ĩkoragwo ĩ maize jam gũkũ. Ũguo nĩkĩo ona tũngĩgetha mbembe nyingĩ gũkũ tũtingĩhota kũruta irio nyingĩ cia maize jam ta Uganda. Kampala, nĩkĩ gĩtũmĩte irio cina goro ũguo? Rĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra wa kwendia irio Uganda itiarĩ na goro. For the last 2 years gũtikoretwo na kĩmera kĩega Uganda. Kĩrĩa magethaga mweri wa 8 na Januari gũgakorwo gũtirĩ na mbembe nyingĩ. Ciagĩa no nyihu ikagĩa goro tondũ kilo nĩ ĩrakinyia ciringi 740 mbeca cia Uganda. Ũngĩgaya na rate ya gũkũ ĩroka kĩndũ 26.8, koguo kilo ĩkagĩa na mbeca nyingĩ mũno. Number 2, tene twarehaga mbeca nyinyi mũno harĩa boda-inĩ, twarehaga nginya 6,000 ku clear trailer. Right now igoti nĩ rĩnenehete mũno harĩa boda-inĩ, nĩ ithiĩte nginya igakinya 40,000 ku clear maize jam kuma kũrĩa kũrehe gũkũ. Ũngĩcoka rĩu ningĩ nayo transport ĩkagĩa na goro mũno, to transport kuma Kampala gũka gũkũ nĩ tũrehaga 100,000 ya tani 28. Tani 28 nĩcio kilo 28, na ũrehete ĩrĩa pure to ti ciothe ikoragwo i njega. Nĩ kũrĩ andũ marehaga indo ingĩ itukanĩtio na indo ingĩ ta mĩanga na polish ingĩ, no ũngĩrehe direct kuma factory nĩ igũkorwo ĩna goro na nĩ igũkorwo njega nĩ gũteithia ng'ombe ciaku. Koguo indo cioka ciagĩrwo Uganda, kilo ya maize jam ya Uganda nĩ ĩraingĩra na ciringi 40. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mĩrĩo ya bata mũno. Rũrũ ndaheirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, ngĩona haha baranda handaga thara hĩndĩ ĩyo, rĩu ngĩona no hande kĩndũ gĩkuhĩ nĩgetha mũndũ ona akiumĩra kana agĩũka na ngari kana akiumĩra na ngari gĩtikũmũhĩngĩca, na kuma ndarũhanda nĩ rũndeithĩtie mũno. Tũcaũ twakwa nĩ nderaga wega mũno, na ruo mbũri ciakwa ona ng'ombe no ndinangagia, ngatukania na thara na maũndũ mothe makagĩrĩra tondũ rwĩ iria mũno. Ona mbũri nĩ ikũraga, tũcaũ nĩ tũgũkũra wega, tũrĩte rũrĩo rũu no tũnyuĩte iria na maũndũ mothe makagĩrĩra. Kampala,
riu aria na Mukenya wothe muno makiria uria ungienda kurima. Ndu yengira andu ni ati kaundu karia ureka ona ge kanini ukende na wike totaga ge karingi tondu kurigana uria maundu makinyite migunda ti minene uguo nika mugunda kau wina ko gathondeke wega onongo ne havaneka onongo ne kia kigima to kia kigima no ngihanda thara ucio uge ni thara no uthondeke wega no urimire wega na ikire thumu ng'ombe inya no irie utekugura thara ukianjia haha mwisho ukirikiria haha ugakorwo ungini ukurire na no gugwithie wega na ukiagire ni hau ndikuongerera no nari korwo hi thirikari iyo ya ikinya toria president atwirite ati irio ici ni iguka ciume na nja ire ciaga thirikari undu itagutukana na cia Mukenya nari korwo gwathi uguo ni hau ndikuongerera. Nawe murimi ni wega ngwire ati uhoro wa ma ni uhoro wa ma. Twirega ucamania na murimi na agatwira ati we ng'ombe yake ni araruta average ya lita 35 no uhoro wa ma ni ati nio icumbi uria wagiriire cumbi uria ungeteithia ng'ombe nigetha ikorwo haha na cumbi uyu umite gwa CKL Africa Limited. Njitagwo Jane Faya gwitu ni guku Githiga Githunguri Kiambu County na ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Ndirahuthira cumbi wa Maclick Plus, Maclick Super. Nawe murimi ndugetege huthira cumbi wa Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited o ndomwe na Kupakula Advanced Formula. Giamukira muthingi wa urimi kuma guku gathanji Kiambu njita murimi na bemwe Mwalimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni yehokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Murimi wa ng'ombe cia iria cumbi wa Maclick Super uheaga ng'ombe cia kugima mwega wa mwiri ikongerera umithio wa iria na ugatuma cigwatie mbegu na iciare njau ciena hinya. Oho mena protein supplement ya Kupakula Advanced ina vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makiria na kuruta iria imata. Nayo Diamond VXPC iteithagiriria ng'ombe yaku guthia irio iria yaria na kurumbuia ugima mwega wa mwiri. Tukania Maclick Super, Kupakula Advanced na Diamond VXPC irio-ini cia ng'ombe yaku wionere umithio. Indo ici ciothe ni ironekana Agrovet-ini yo yakuhi nawe. Ni undu uhoro makiria cerera www.ckl.africa kana utume SMS itari marihi kugerera 22537. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae mode nemotare Inoro FM. Ruo,
magogona maria ndanaruta ona nekioe moigana wa maithori ndanarira ithaitha Ngai andorere thina wakwa ina wage kumenya muigana wa ruo rwakwa no Ngai wa kigongona egekene ae nayo agakwaria tawe ona kana gutwacira niguaga kayo gakwo na itekwaria ngoro yakwa ruo eri ne ruo ile mwaganu ne ruo eri ne ruo royo yengoro ile mbole une ruo odesete ngoro yakwa ruo eri ne ruo ruthecete ngoro yakwa rwimbo rwa mundu gwitwo Reverend Bethi wa John na natukinyiria wega thaa 2 handite wega na ndagika 6 guku ni Koinoro FM session hakuhi nawe muthenya ni wa Jumaa tariki 28 mweri wa 11 mwaka wa 2025 na nindoka nigetha guthomera imenyithia cia iku o undu umwe na imenyithia cia marikitie kuhurukio ni Mwathani. Titikiria riu twambiririe na imenyithia cia maundu matiganite. Oljabet Hospital Nyahururu ni maramumenyithia urigitani utari na marihi wa laparoscopic surgical camp uria ugakorwo thibitari-ini wao Oljabet Hospital Nyahururu kaberia tariki 28 mweri uyu ginyagia tariki 5 Dithemba mwaka uyu. Atumia makarigitwo mirimu ta fibroids, ovarian cyst, kwaga mwana, kuhingana kwa mikiha ya nyungu ya uciari, kahinda ka mweri kena ruo, endometriosis, pelvic pain, mathina ma nyungu ya uciari, mathugumo kwaga kuma, infections hamwe na tubal ligation niyo BTL, na wathuri ni makarigitwo mathina ma muthiori niyo prostate, kuhingana kwa njira ya mathugumo kana kuremwo ni guthuguma wega, mathina ma higo, bladder stones, erectile dysfunction, infections, hernia na mbegu cia uciari kwaga guikuruka. Nundu horo makiria wigi urigitani uyu hura thimo 0723460534 kana 070333
3111 na waigua kimenyithia giki umenyithie ucio ngi nundu horo makiria wigi urigitani utari marehi kuria thibitari-ini wa Oljabet Hospital Nyahururu hura thimo 0723460534 kana 0703333111. Mwenegete wa Mau Mau Welfare Association Gorika branch na kamiti ni maramenyithia members othe aria meyandikithitie mugunda na compensation kuma Britain Moko ofisini Gorika kuma Jumaine tariki 2 mweri uyu ginya tariki 9 mweri wa Dithemba uria umaga gwikinyia handu hake ni hagekirwo mundu ungi waigwa kimenyithia giki umenyithio ucio ungi. Mwenegete wa Mau Mau Welfare Association Gorika branch na kamiti ni maramenyithia members othe aria meyandikithitie migunda na compensation kuma Britain moke wabici-ini Gorika kuma Jumaine tariki 2 Dithemba ginya tariki 9 Dithemba uria umaga gwikinyia handu hake ni hagekirwo mundu ungi waigwa amenyithia ucio ungi. Happy Teens manyitanire na kanitha wa Happy Church Nairobi. Happy Teens manyitanire na kanitha wa Happy Church Nairobi ni marakomenyithia irua ria tuhi riria rigakorwo Utawara cukuru-ini wa Career the Gym kwambiriria tariki 2 Dithemba, Rongai cukuru-ini wa St Mark kwambiriria tariki 4 Dithemba na Ngong'o kwambiriria tariki 5 Dithemba. Aciari ni mathiete na mbere kwandikithia ciana ciao. Kwa uhoro makiria hura 0715920264 kana 0758571850. Nundu horo makiria hura 0715920264 kana 0758571850. Chairlady wa AIPCK Thika Diocese Diana Irogo manyitanire na komiti yake ni maramenyithania ati ni gugakorwo na kiungano kia atumia nikio Women Conference kiria gigakorwo Kairi Boys Gatundu North na gikambiriria Jumatatu tariki 1 Dithemba ginya wa gatano tariki 5 Dithemba. Kiungano gikarugurio wa keri tariki 2 Dithemba kwambiriria thaa 7. Ageni agitio ni hamwe na Bishop Dr. David Gatimo, Bishop Mbogwa, Bishop Mukui, Mbogwa Gishu wa Diocese Chairman, George Jurufa National Chairman, Herodia Kafura National Chairlady na AIPCK National Patron Honorable Elijah Kururia mubuge wa Gatundu North. Inyuothe muri anyiti ogeni. Mwenegete wa Raishiri Investment Company Limited niwe James Kiarie Gonye ni ekumenyithia members othe mucemanio wa Jumamothi tariki 29 mweri uyu haria Rashiri Farm Mathingira location kirera thaa 4 cia rucini. Mwenegete wa Raishiri Investment Company Limited niwe James Kiarie Gonye ni ekumenyithia members othe mucemanio wa Jumamothi tariki 29 mweri uyu Raishiri Farm Mathingira location kirera thaa 4 cia rucini. Mwenegete wa Kenya Ihenya Company Limited Mr. Othniel K. Waiguru ni aramenyithia shareholders na ene broti Embakasi LR 7430191 phase 4 mucemanio wa annual general meeting tariki 12 Dithemba Caroline Social Hall Jogoo Road Nairobi kurigania na City Stadium thaa 5 cia rucini. Urorio goka na share certificate na ballot card.
Mwenegete wa Mau Mau Welfare Association Gorika branch na committee ni maramenyithia members othe aria meyandikithitie migunda na compensation kuma Britain moke wabici-ini Gorika kuma Jumaine tariki 2 Dithemba nginya tariki 9 Dithemba. Uria ukaga gwikinyia handu hake ni hagekirwo mundu ungi waigwa kimenyithia gikimenyithia ucio ungi. Mwenegete wa Mau Mau Welfare Association Gorika branch na committee ni maramenyithia members othe aria meyandikithitie mugunda na compensation kuma Britain moke wabici-ini Gorika kuma Jumaine tariki 2 Dithemba nginya tariki 9 Dithemba. Uria ukaga gwikinyia handu hake ni hagekirwo mundu ungi waigwa menyithia ucio ungi. Tuigire imenyithia-ini cia aria marikitie kuhurukio ni Mwathani. Kimenyithia gia kiririkano kia mwendonire Joyce Muhura Mwangi. Mwaka umwe ni wathira kuma riria wahurukire. Wendo waku muingi na motaro maku iturite ngoro-ini citu na gutire hindi igathira. Ni gugakorwo na igongona ria kiririkano na kuguurio kwa mutharaba mucini gwake itura-ini ria Gitugi kia Wambogo Village Rwathia Ward muthenya wa Jumamothi tariki 29. Igongona rikambiriria thaa 6 cia muthenya. Ni uraririkanwo ni ciana ciaku, tucucu na tucukuru twaku, family yothe na arata aku othe. Thie na mbere kuhuruka uhoro na cio ngoro-ini citu ugutura tene na tene. Mundu uria mwega ndari hindi akenyenyeka, gutura aririkanagwo nginya tene. Thaburi 112 kamuhari 6. Thie na mbere kuhuruka thayo Joyce Muhura Mwangi. Ni mukumenyithio gikuo kia Miri wa Njiru wa Kamweti, Kifuro Village, Thumaita Sublocation, Karumandi Location, Kirinyaga County, kira kionekire tariki 26 mweri uyu. Ni mwari wa mutigaire Nikasio Njiru Murage wa kana heshimu watu na Beatrice Muthoni Njiru. Ni mwari wa nyina na Jane wa Njira Gituru, Josephat Bogo Njiru, Faith wa Guama Kirunge, Patrick Kenyua Njiru wa GS Patel and CO Kisumu, Angelica Kafari Kinuthia, Margaret wa Gugicuki na Rose wa Brajeru. Ni maramwe wa James Gituru, Anthony Kinyeje, Mary Bogo, Lucy Kenyua, John Gicuki na Wilson Kinuthia. Ni tata wa Peter Murimi, Moses Kinyeje, Ivy Karimi, Immaculate Nyawira, Immaculate Waithira, Melvin Washira, Alicia Mobi, Joan Waboi, Telvin Maina, Mark Mutugi, Ariana Muthoni, Mary Jerry, Fiona Waja, Elizabeth Muthoni, Kevin Kimani, Violin Wanjiru na agenge. Family na arata ni maracemania o muthenya kwao mucii Kamweti, Kifuro Village, Kirinyaga County kuhariria mathiko. Mwere ukarutwo Kifugi Funeral Home Kutusi 5 tariki 5 Dithemba thaa 3 rucini. Igongona ria mahoya rigakorwo St John Kamweti Catholic Church. Mathiko marumirire mucii wa aciari ake Kifuro Village, Thumaita Sublocation, Karumandi Location, Kirinyaga County. Huruka thayo Miri wa Njiru. Ni mukumenyithio gikuo kia mwarimu George Lawrence Mwangi Igicimo uria wahurukire tariki 25 mweri uyu. Ni mukumenyithio gikuo kia mwarimu George Lawrence Mwangi Igicimo kana Gicimu uria wahurukire tariki 25 mweri uyu. Ni mwana wa tigaire Shem Gicimu na Julia Nyambura. Ni muru Muthoni wa tigaire Patrick Kariuki na Elizabeth Wajiko. Ni muthuri wa Lydia Mwangi. Ni ithe wa Shem Mwangi, Jude Mwangi na Patrick Mwangi. Ni ici ciarawe wa Elizabeth Wacuka.
Neguka wa Shirin na Sara Gishimu na Ayana na Adel Waweru maciaranirwo na mutigaire Emily Wairimo Kimani, Jane Wanjiru wa Shira, Susan Wageshi, Bidan Kariuki Gishimu na Reverend David Mofu Igeshimu ni cousin mama na murata wa aige kuracemania gwake Engashura Nakuru thaa 10 hwaini. Mwiri ukaruta Mash Funeral Home Jumatatu tariki 1 Dithemba thaa 2 rucini. Mathiko marumire gwake mucii Engashura Farm Nakuru thaa 4 cia rucini. Huruka thayo mwarimu George Lawrence Mwangi Igeshimu. Ni mukumenyithio gikuo kia Ivan Irobe Macharia gwere na wali ya ihinda inini ni mwana wa mutigaire Julius Macharia Irobe na Lilian Wanjiko Macharia akia wa Bogo Village Kagema Sub County Murang'a County. Ni muthuri wa Josephine Jerry Irobe ni ithe wa Lily Wanjiko na Julius Macharia. Maciaranirwo na Irene wa Boimogo, Willis Gikonyo, Timothy Kuria, Paul Kanywira, James Maina, Priscilla wa Jerry na Sara Wanjiru Karaja. Ni mama wa ciana nyingi. Ni maramwe wa Peter Mugo Kariuki, Peter Karaja Mwangi, Esther Mukami, Hana Muthoni, Ruth Muthoni na Irene Joki. Ni moro wa ithe na Irombes na Wairoris. Andu a family na arata maracemania Amar Hotel, Ruthuri Avenue, Nairobi na gwake mucii kia wa Bogo kuma thinacora hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo KU Funeral Home Thika Road gatano tariki 5 Dithemba. Mathiko marumire gwake mucii kia wa Bogo Village. Ngai waheanire Ivan Irobe na niwe wa mucokera aromwiga handu hega matuini. Huruka thayo Ivan Irobe Macharia. Ni mukumenyithio gikuo kia Mary Muthoni Keiru. Ni mukumenyithio gikuo kia Mary Muthoni Keiru. Kwao ni Home Village, Mahiga Ward, Uthaya, Nyeri. Ni mwana wa atigaire Isaia Kagiri Murihia na Wageshi Kagiri. Arare mutumia wa mutigaire Joel Keiru Ugathiba. Arare nyina wa Hudson wa Shira, Susan Duta Gakinya, mutigaire Isaia Kagiri, Peter Dongo, Joseph Diang'ui, Robert Mwangi na Lydia Wageshi Gushu. Arare mother-in-law wa Rose wa Shira, John wa Mutu, Jane Fa Kagiri, mutigaire Mercy Diang'ui, Emily Diang'ui, Monica Mwangi na Edward Gushu. Maciaranirwo na Sara wa Boi Muiga, mutigaire Joseph Kagiri, mutigaire Thiongo Kagiri, mutigaire Dere Kagiri, mutigaire Johana Kagiri na Richard Thoita. Arari shosho, tata na cousin wa aige. Mahoya na mifango ya mathiko irathie na mbere gwake mucii Kihome Mahiga o muthenya kwambiriria thaa 9 hwaini. Mwiri ukarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Uthaya wa gatatu tariki 3 Dithemba thaa 3 rucini. Igongona rigakorwo Philip Wanderi Memorial Kihome AIPCA thaa 3 rucini. Igongona rigakorwo Philip Wanderi Memorial Kihome AIPCA Church kwambiriria thaa 4 cia rucini thutha hurukio gwake mucii Kihome. Huruka thayo Mary Muthoni Keiru.